Kambuni ithano iria nene muno ikoragwo thiini wa thoko ya wendia na ũgũri wa shares nĩ ithiĩte hathara ya ciringi bilioni 200 kũrũmĩrĩra mbara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkuo gatagatĩ ga bũrũri wa Iran na US oro ũndũ ũmwe na Israel. Kũrerĩkana kambuni ici nĩcio Safaricom, Equity, KCB, EABL na Coop. Shares ciacio nĩ ithiĩte thĩ na njĩra nene mũno nĩ tondũ wa mbara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkuo. Aigithia aingĩ mathiĩte makendia shares icio makaruta nĩgetha maige mbeca ciao ciĩ mũhuko. Icio cirĩ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ya Business Daily. Ũhoro ũrĩa ũngĩ rĩu ningĩ ũmakĩtie a Kenya nĩ andũ arĩa makoragwo makĩrehe thimũ gũkũ Kenya, gũkĩrĩkana thirikari nĩ yambĩtie kũrũgamia wendia wa thimũ na tablets iria itarĩ na USB. Ta rĩu gathimũ karĩa getagwo katululu rĩ, gwa kahinda ga thikũ ingĩ ciroka rĩ, gathimũ kau kaya gukorwo gatekũhũthĩka kawahore tondũ CAK irendekithia thimũ na tablets iria cikoragwo na type C charger ports. Ũguo nĩguo kũrerĩkana. Type C nĩ matũgiaga mũno. Ithuĩ nĩ tũrĩ anomo na mũndũ gwĩtwo Muya wa Maina. Tiga kuna type C. Kana he hihi mũndũ ũrendia charger cia type C. No gũkorwo gĩcigũreciria. Ũngĩtuĩka thimũ ciothe iroka na menye Kenya kwĩ thimũ ũngĩcitara nĩ milioni 100. Nĩ 30 million thimũ. Ona ũngĩgĩtua rĩu atĩ nĩ milioni 5 tu mena katululu rĩ. Yes. No icio nĩ mbia cigana mũthuri? Wa maiga kũ? Ĩtagwo serikali ya mapoga hihi. Tukore Muya twagũkora kũ? Ndangara ngathĩti ya The Daily Nation na ngathĩti ya Nation na Standard ũmũthĩ ciandĩkĩte ũhoro ũhanaine karatathi-inĩ ka mbere. Ngathĩti ya The Standard ĩroiga grave question, nayo ngathĩti ya The Daily Nation ĩroiga court flat-footed again. Nĩ ũhoro wĩgiĩ mbĩrĩra ya kĩmumu ĩrĩa ĩrathikĩtwo andũ 33 kũrĩa mwena wa Kericho. Ngathĩti ĩramĩta scandal, ĩroiga nĩ ũhoro wa kũmakania mũno thutha wa mĩĩrĩ 33 ti 14 tore hau kũrĩa kũrerĩkanĩte ĩrakorirwo ĩgĩthikũrio harĩa kaburi-inĩ iretwo Makaburini kaunti-inĩ ya Kericho. Kũrerĩkana arĩa matabanirie mĩhang'o kana ũnyamũ ũyũ wa gũthika andũ na njĩra cia hitho nĩ makorirwo magĩkĩgamia mawatho marĩ kuo maingĩ mahutagia maabitha kumagia kũrĩa rũhonge-inĩ rwa magoti, maabitha rũhonge rwa ũrigitani oro hamwe na nginyagia maabitha a rũhonge rwa athani harĩ kũheana marũa ma burial permit kana marũa ma mathiko, no na ũndũ mũndũ gũkorwo akiuga mũndũ nĩ akuona gĩkuũ gĩake gĩgakorwo gĩkĩandĩkithio. Maũndũ maya mothe matinakorwo makĩrũmĩrĩrwo. Ngathĩti ĩroiga ciĩko ici ironekanire harĩa Makaburini Kericho ironania o mbica kana iratũcokia thutha o ta ũrĩa kwahanĩkire kũrĩa Shakahola kaunti-inĩ ya Kilifi. Maũndũ maya magĩthiĩ na mbere ona mũkwĩguũria page thutha wengĩ kũrĩa igoti-inĩ. Rũgano-inĩ rũrĩa rwĩ haha karatathi-inĩ gaka ka mbere nĩ ũgũkora maabitha mehumbĩkĩte mothiũ mao mena nguo ta iria tuonaga andũ hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mũrimũ wa COVID-19 ĩrĩa marathikũririe mĩĩrĩ harĩa mwena wa Kericho. Na rũgano rũrũ rũtambũrũkĩtio karatathi-inĩ ga gatatũ ka ngathĩti ĩno ya The Daily Nation. Ngathĩti nĩ yandĩkĩte koiga hau kabere kwerĩkanĩte nĩ mĩĩrĩ 14 yathikĩtwo kaburi-inĩ icio cia Makaburini, no thutha wa gũthiĩ kururio na kwenjwo kũrakorirwo mĩĩrĩ ya andũ 33. Ngathĩti ĩgathiĩ na mbere gũtarĩria atĩ mĩtaratara ya kĩwatho ĩrĩa ĩkoragwo ĩigĩtwo ndĩakorirwo ĩkĩrũmĩrĩrwo, na hihi kũrĩ andũ marĩ kana macũngire kĩrathio na kana makĩheo ndeto cia maheni na gwĩtĩkĩria mĩĩrĩ ĩyo ĩkorwo ĩgĩthikwo. Ngathĩti nĩ ĩtarĩirie atĩ ciĩko ici nĩ ta cia kũrĩa Shakahola iria ciahanĩkire mwaka wa 2023 kana 2023 nĩguo ciamenyekire kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Kware, mũciĩ mũnene wa Nairobi, kũrĩa kwĩrĩga kuonekana mĩĩrĩ ya andũ ikĩtio thĩinĩ wa Kware mwena nginyagia rĩu gũtirĩ kwamenyekana ona ndĩrĩ yathikwo. Na harĩ na Shakahola ikereka rĩa kerĩ itũũra-inĩ rĩa kwa Binzaro kũrĩa mwena wa Kilifi. Njũragano icio nacio ikiumbũka mwaka ũcio ũrathirire wa 2025. Ngathĩti nĩ roiga maũndũ maya mothe marĩ igoti-inĩ, no nĩ kũronekanire mĩĩrĩ ya andũ 8, andũ agima na ciana 25. Ngathĩti yandĩkĩte atĩ mĩĩrĩ ĩno ĩrarutirwo kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyamira, ĩratwarwo Kericho na ĩrakuĩtwo nĩ ngari
ya thirikari ĩtekũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩigĩtwo ya kĩwatho, na mĩĩrĩ ĩno ningĩ ĩrerĩkana ĩrakuĩtwo na makonia ĩracoka gũthiĩ gũthikwo mbĩrĩra-inĩ cia hamwe kũringana na mũthũrimi wa mĩĩrĩ yakuretwo Richard Njoroge ũrĩa arathũrimire mĩĩrĩ ĩno. Aroigire mĩĩrĩ ĩmwe nĩ ĩronekana nĩ andũ marakoretwo makua ica ikuhĩ, na aingĩ nĩ ĩrambĩrĩirie gũkorwo ĩgĩbutha, gũkonekana atĩ gũtingĩmenyekana mĩĩrĩ ĩno yaigĩtwo mocarĩ-inĩ rĩ kũu mwena wa Nyamira, ona nĩkĩ gĩacũngĩrĩirie andũ acio makorwo magĩkua. Nĩyo riboti ĩrĩa ndagĩtarĩ Njoroge arakorirwo akĩrekereria. Arĩa makoragwo makĩruta wĩra kũrĩa mocarĩ-inĩ ya Kericho nĩkuo rĩu mĩĩrĩ ĩno ĩkĩrĩkĩtie gũgĩthamĩrio nĩ moigĩte nĩ kũigwo kũu kwa ihinda ũtuĩria wa mĩĩrĩ ĩno ũtanagĩkwo kana postmortem nĩguo gũkĩmenyekana kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie ikuũ icio. Maabitha honge cia thirikari arĩa nĩ hamwe na mbũtũ ya borithi National Police Service, maabitha a rũhonge rwa ũgacerũ National Intelligence Service, othe marerĩkana mararĩ toro hĩndĩ ĩrĩa ciĩko ici kana ikuũ ici irakorirwo ikĩyumĩria. Gũtarĩ mũndũ ũngĩhota gũtarĩria gwathikanirwo atĩa maabitha thirikari marĩ maitho na no waheanĩte marũa, ona gũtuĩka kũrakĩrĩkana kũrĩ na marũa maita merĩ makorirwo makiuma kũrĩa igoti-inĩ. Ngathĩti nĩ ĩtarĩirie mĩtaratara ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩrũmĩrĩrwo kuma hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agĩkorwo nĩ agĩciarwo, wandĩkithia wa mwana gũciarwo, na nginyagia mũndũ agĩkua, agĩkorwo gĩkuũ kĩu gĩtinahanĩka na njĩra ya ũndũire kana hihi nĩ kũragwo kana gĩko kĩngĩ ta kĩu ũrĩa kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩkĩheanwo ndũmĩrĩri kũrĩ borithi, na mĩtaratara ya nginyagia andũ kũheo marũa kana burial permit nĩguo mũndũ athiĩ kahurũkio. Karatathi ka mbere na karatathi ga gatatũ. Cia karatathi ga kerĩ ndigũtindanĩra nacio mũno, no rĩu gũgũtwara nginya karatathi-inĩ ga kana. Ndakora mũmbunge wa Iala Winnie Odinga na ndakenetie andũ kũrĩa kwa ODM nĩ tondũ nĩ kũratuĩka atĩ itageria rĩake rĩa gũtuĩka nĩ arambatĩra ngathĩ ona gũtuĩka mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM rĩtiramũkĩrio na ũrĩa rĩngĩratanyĩtwo. Mũthenya wa Friday arĩ mũthenya wa rũciũ mweri 27 nĩ kũroneka hita kũrĩa kwa ODM gũgakorwo na matua maritũ na marũrũ maingĩ na ngucanio ya thĩiniĩ ĩrĩa yaya gũtuĩka ya kũmaroria magoti-inĩ na macira matarathira, na rũciũ rwa kĩama kĩa ODM rwaya gũtuĩka nĩ rũkũinaina kũrĩ na ũhoro wĩgemaine atĩ nĩ kũrĩ na maũndũ matatũ marĩa matwarĩtwo mathĩna-inĩ kana mathĩna marĩa maratuĩka atĩ mamũrĩkĩtwo na magatwarwo thĩinĩ wa igoti rĩa gũtuithania ũhoro wa ite kana ciama cia ũteti, na ũgatuĩka atĩ o nĩ marĩ na mũcemanio ũrĩa ũtanyĩtwo mũthenya wa rũciũ na maya gũkĩyumĩria mũno. Nĩ kũrĩ na cira ũrĩa ũtwarĩtwo ũrĩa ũrerĩkana nĩ cira agent ũtwarĩtwo nĩ Evans Amuga ũrĩa ũrenda kwaga gũtuĩka atĩ mũndũ ũgwĩtwo Winnie Odinga ũrĩa nĩ mũmbunge wa kũrĩa Iala nĩ egũtuĩka atĩ nĩ akorwo agĩtuĩka atĩ gũkũ Nairobi nĩ egũtuo ta memba namba 1 kana delegate namba 1, oro ũndũ ũmwe na gũtuĩka atĩ nĩ egũtuĩka mũnini wa mũikarĩri wa kĩama kĩa ODM. Ũhoro wĩgemaine maũndũ no mathiĩte na mbere na kũritũha nĩ tondũ nĩ kũratuĩka atĩ rĩu ona mũndũ ũgwĩtwo Edwin Sifuna nake nĩ ũkũmenya mũndũ ũgwĩtwo Oburu Oginga nĩ makoretwo makiuga atĩ nĩ mekwenda kũmweheria ta mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM. Ũndũ ũyũ no ũrehete thĩna, no kũrĩ na petition ĩgĩtwarĩtwo nĩ Vincent Chepkwony ũrĩa ũrauga atĩ ũhoro wa NEC yo kĩũmbe atĩ na kũrĩa kwa ODM nĩ koretwo ĩtegũthiĩ kũringana na gatiba na matua marĩa matuĩtwo na gatuĩka atĩ ona no ũndũ ũngĩ ũrũgamĩtio, na rĩu maya nĩ maũndũ marĩa magũmĩire kũrĩa kwa ODM. Nĩ ũkũmenya nĩ makoretwo na ngucanio nyingĩ mũno na nĩ kũragĩtuĩka atĩ rĩu rũciũ kwaya gũkorwo kwĩna njikanĩrio na ya mĩario thĩinĩ wa mĩcemanio yao. Cia karatathi ga gatano nĩ cia Tuju rĩu ena gĩtũmi gĩa kũhurũka ngoro nĩ tondũ we nĩ araigua rĩu igoti nĩ rĩramũteteire na rĩrauga atĩrĩrĩ ũhoro wa gũtuĩka atĩ nĩ kũrarĩ na borithi rendaga gũthiĩ gwake ithiĩ ithuthurie ciethe wĩira wa gũtuĩka atĩ nĩ arutire wĩira wa maheni wĩgemaine na kũnyitwo gwake mĩgwate rĩrĩa kwatuĩkire nĩ aumire gwake mũthenya wa Jumamothi na agĩtuĩka atĩ nĩ agirwo. Rĩu nĩ kũragĩtuĩka atĩ igoti rĩa Milimani nĩ rĩratuĩkire nĩ rĩrateyanĩirie na marauga atĩ ihoya rĩa DCI rĩtigũtuĩka rĩa kũhingio rĩa gũtuĩka atĩ nĩ maratonya gwake mũciĩ magethe wĩira. Rĩu iria ingĩ ikĩrĩha nĩ cia gũtuĩka atĩ we mũndũ ũgwĩtwo Tuju kũratuĩkire atĩ cira ũrĩa mararũgamĩtie matinonania ihoto
ciĩho njiganu cia kuonania Tuju nĩ arĩ na ihĩtia rĩbataire gũtuĩka atĩ nĩ rĩrathuthurio na nĩho kũratuĩkire igoti rĩraugire wachaneni na hiyo maneno. Arutani maracũngĩrĩrwo kũrĩha mbeca cash mathiĩ kũrigitwo nĩ tondũ matira kana masha nĩ ĩrakorwo ĩkĩrehe mathĩna. Ũhoro ũyũ ũkĩte wiki igĩrĩ thutha wa mũcemanio wa minister wa ũgima wa mwĩrĩ oro ũndũ ũmwe na ngwatanĩro kana na kamĩtĩ cia kwandĩka arutani gũkorwo makĩmũrĩka maũndũ macio. Ndakora mũthuri ũgwĩtwo Deputy Secretary General Moses Lorima arauga arimũ maracũngĩrĩrwo gũkorwo makĩingĩra mĩhuko na kũruta mbeca ciao. Ici cia endia a maguta karatathi ka mũgwanja gũkorwo makĩhitha maguta marerĩkana nĩ megwĩkora handũ haceke. Watho wĩtĩkĩrĩtie makambuni marĩa mendagia maguta makorwo na maguta gwa kahinda ga thikũ 15 nĩ dithero nĩ betũrũ na atĩ maguta macio no maikare ũndũ megũtũnyitĩrĩra kamũira thirikari ĩcũranĩtie kũrĩa kũruta maguta mangĩ. Cio karatathi-inĩ kau ka mũgwanja na nĩ ndaguthũka atĩ no kũrethanwo na Vice Chancellor wa Kenyatta University na andũ arĩa makoretwo rĩu marĩ ho nĩ mũndũ ũgwĩtwo Professor John Okumu, Paul Nyaga Mbatia, Professor Stephen Onyango Odebero na Professor Mary Abukutsa Anyango, Professor Gitonga Kanata Burugo na Professor Washeke Wanjohi na Godfrey na Bulitia Godrick Matthews nĩo makoretwo rĩu matigarĩte gũkorwo makĩoyo. Guthuke page ya gatuni ka mũthenya wa ũmũthĩ gũtanakinya ho page 16 hena rũgano rwa ciringi 2,000 iria korwo itumaheagwo cia Inua Jamii irerĩkana mbeca icio itirĩ na kĩguni itirĩ na value. Hena rũgano rũheanĩtwo rwa mũthuri ũmwe kuma kũrĩa Nyamira wĩtagwo Daniel Nyaundi wa mĩaka 74 ehokaga kĩgĩna kĩu gĩa thirikari o mweri maheagwo ciringi 2,000 no mũthuri ũyũ arĩ na kansa ya mũthiori aroiga mbeca ici itirĩ itirĩ ha thibitarĩ itiramũteithia. Ciĩ karatathi-inĩ kauga 16. Aya bas kuri na ofici ya munene wa thitango cia muingĩ nĩ ndona Murkomen, nĩ ndona Kanja, nĩ ndona Mohamed Amin marageria gũturatura ũrĩa Tuju ekũingĩrĩra kana ekũhorokera irima rĩrĩ. Mathondekete kanyamũ kega gaka nĩ gathandũkũ no harĩa arenda kũingĩrio rĩ nĩ hagĩthiũrũ rĩu rĩ maroria atĩrĩrĩ niki kĩragiria mũndũ ũyũ aiganĩre haha nake Tuju rĩ ekũnjĩte harĩa agĩkuo kĩenda yaya. Cia karatathi ka mbere ngathĩti ya The Standard nĩ cia iria twakora karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ya Daily Nation no rikeru ga kerĩ nĩ icio cia maguta no twacikora ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Ici iria ingĩ cia karatathi-inĩ ona ga kana ona ga gatano no cio twakora cia Tuju gũtekania gũkinya kũrĩa igoti-inĩ already DCI marerirwo tigai gũthiĩ mũciĩ gũthiĩ gwetha wĩira wa cira nĩ tondũ hatirĩ kĩndũ hau mũtuira. Icio nĩcio ciĩ thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya The Standard nginya karatathi-inĩ ga gatano. Karatathi gaka nĩ karatathi ga gatandatũ ta igue ũhoro nĩ kũrĩ kamĩtĩ ikaraga ĩkĩroraga maũndũ megiĩ ũhũthĩri mũũru wa mbeca na nĩ ĩtĩte mũnene wa watho na mũnene kana mũtongoria wa bengi ya Equity Bank oro ũndũ mũna andũ angĩ igũrũ rĩgiĩ mbeca kũrerĩkana nĩ ciorire ciringi bilioni 9.4 kũrĩa mũtambo-inĩ wa eCitizen. Hau karatathi-inĩ ga gatandatũ. eCitizen nĩ ĩrĩa ũrĩhaga motungata ma thirikari ũkarengwo mothe na ithiaga handũ heho. Rĩu ningĩ bilioni ũgũcigana 9 tironekana kũrĩa ciathire. Page 12 no tuka ndagiro wa muthende akiuga atĩrĩrĩ mbeca ta icio ingĩũra rĩ gwakorwo na ihoro inene mũno. Anyway twi barabara-inĩ haha na barabara ĩno ĩna kĩhiga kĩnene mũno. Ngari ĩgũkaga yambatĩrĩra kĩhiga gĩkĩ gũkũ nĩ kũrĩa kwa National Land Commission nĩ marakorirwo makĩhĩtithio kũrĩa wobici-inĩ na mehĩtithio rĩ kumbe kwĩna maũndũ maingĩ mũno marĩa matarĩ marũmbũiyo igũrũ rĩgiĩ ihoto cia ene mĩgũnda na gũtunywo mĩgũnda merekeire rĩrĩ 2027 marauga atĩa mũndũ ũrĩa wĩ harĩa Sheima nĩ arauga atĩa thĩinĩ wa Sheima wa kamĩtĩ ĩno ya mĩgũnda arauga atĩrĩrĩ we are good to go no harĩa ahũra ihiga ngari nĩ kũmbũka ĩromboka ĩyo nĩ kũgwata mwaki. Ciĩ hau karatathi-inĩ kauga katuni ka mũthenya wa mũthĩ ngathĩti-inĩ ya The Standard page 13.
page 12 iria itirihite muthikiriria ni tondu wa andu a shabiki ni kumera muthuri kana mwanake witagwo Mohamed Salah na wa kuria Misri kana Egypt ni araumire kirabu-ini kia Liverpool na ni agukorwo arikia kandarathi ya mwaka uyu ri erekeire guthie Saudi na ni arihagwo mbeca njega agothagwo kimu wiki mbeca ena mamilioni agothagwo ta kindu milioni ta 50 kana igana wiki per week uguo wiki nyari tukihure 4 milioni magana mana na tugatwirwo undu umwe Ngai ithuĩ turehurithania tukehia we urithania nawe ni ndagika 90 ithuĩ wĩra na nguraro kana atari ithuĩ tukarehwo na kilomita by the way but do you know ona kwĩrĩ andũ maugaga rĩu ũyũ tũrutaga rĩ o kwaria na mũkarehwo mbeca nyingĩ irĩkũ no wauga ũguo mugambo wa murimi kamomile ni mumera mwega muno ukihanda thoko irarenjera kuma ciringi 1,000 pa kilo nginya around 1,500 ndirakama ng'ombe 31 ng'ombe icio ni irahota kuhe iria rita 1,100 na 100 o muthenya nyanya nacio ni nemaga ona gutuika nacio ni ciendaga ukore mbeca no ungiaga gwikora mbeca ni gugucina na iticinaga icina rinini ni kunina kurikiria mugambo wa murimi murimi amukira ngaithi nyitete muthingi wa urimi na guoko kuorio ngacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthi njitikiria kuingira county number 31 kuringana na First Due Article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Laikipia. Murimi umuthi twi guku Riaco na Riaco mwiyogo nayo mwiyogo Laikipia. Guku nikuo twi na murimi waigire itheru thi murimi urimaga na njira iria yagiriire na watonya hau thiini wa Facebook page ya mugambo wa murimi 2023 ni ukuona wira wake. Njitagwo Peter Karanja ni ndi murimi na guku itura riri ritagwo Riaco kundu gwitagwo Muyogo Tigithi ward na guku ndikuo ngirimagira ndi murimi wa mboga o toguo murakinyona na gitunguru na nimagira guku o guku gwitagwo Muyogo. Karanja mbogari ithiaga atia? Urimi wa mboga ni mwega muno ni tondu niyo ndimite ihinda iraihu. Mboga ona kungituika piu ni yaga muguri nduriaga mundu uri ukamugunda gwikwira at least reke tumikoroganie yothe na ire gugitigara ri no gukihe ng'ombe to kwa ihinda ta riri turakimiheaga ng'ombe na ng'ombe wakimiheri ni gukiuma iria irikiririe ndiri. Ndi murimi wa mboga ngoiga tondu ni ngirimite mboga ihinda iraihu guku ri ni nyonete umithio tondu kindu ndina kio nie kana ni kamugunda kana ni gakari kana ni guthomithia ciana ni njugaga no mboga. Karanja mboga ino winayo ri ni ika cigana? Mboga ino murona ni ika 3 ihinda riri ndirambite kuhanda nyingi ni kiangaci kia mai no mboga toria nguga mboga ndiri yachina mundu. Riu mboga ino murona ika 3 ni kuma itina 45,000 ingigutuika ni kuma thogora ciringi 50 haha no ndeme kuma itina 30,000 ungigika mathabu mau ni ukuona ni nguthukuma milioni 1.5 na hario ingi gugitigara ndimiendie namba 2 no ngindeta ciringi 25 turia tugitigaraga hau ri tondu ikihe ng'ombe. Ni nyendete kurima mboga tondu mboga ni iri umithio. Karanja tacokera haha mboga ino murona ni ika 3 ihinda riri ndirambite kuhanda nyingi ni kiangaci kia mai no mboga toria nguga mboga ndiri yachina mundu. Riu mboga ino murona ika 3 ni kuma itina 45,000 ingigutuika ni kuma thogora ciringi 50 haha no ndeme kuma itina 30,000 ungigika mathabu mau ni ukuona ni nguthukuma milioni 1.5 na hario ingi gugitigara ndimiendie namba 2 no ngindeta ciringi 25 turia tugitigaraga hau ri tondu ikihe ng'ombe. Ni nyendete kurima mboga tondu mboga ni iri umithio. Karanja mboga ri ikoretwo igithii atia? Kuma mwaka muthiru mweri wa 4 mboga ni ukite ikiyumbaga ugakora he hinda arimi matarahandite kwa wingi ringi ni mamba macina uguo mambaga kweherera urimi ucio meherera urimi ucio nawe ukaga gukua ngoro ukaigirira. Nikio ndirauga ni irayumba tondu tene twateimaga mboga ya mweri wa 5 na mweri wa 6 icio nicio mboga iria ndanendia goro muno. Iria ndendetie 2019 ndendetie mboga ciringi 90 na ndari na eka 20 ndingikirira mboga. Karanja no arimaga gitunguru? Ndi murimi
o wa gĩtũngũrũ, na tarĩu gĩtũngũrũ gĩkĩ mũrona nĩ kĩndũ ĩkaitha. Gĩtũngũrũ rĩ nĩ kĩega tondũ ona kĩgwĩte mũno gĩũke ciringi 25 no gĩkoragwo gĩcokeirie mũndũ hathara, thĩna nĩ gĩcoke thĩ wa hau. Tarĩu ĩka ici mũrona ĩka ĩmwe nĩ ngethaga kuma tani 18,000 nginya tani 21,000, na tarĩu rĩ kĩa ihinda rĩrĩ gĩ ciringi 40, na nĩ ngũkorwo ngĩgetha tani ciakwa 40,000. Ũngĩka ithabu rĩu rĩ nĩ ngũkĩona mbeca cigana. Handaga gĩtũngũrũ throughout the year, na gĩtũngũrũ gĩtirĩ season. Gĩtũngũrũ kĩrĩa njũĩ mũno itahandaga kana gũkorwo ndĩnakĩo nĩ kĩa mweri wa 10 na wa 11 na Dithemba. Hau nĩ nyambaga kũrũgama hanini tondũ ngoragwo hĩndĩ ĩyo ngĩtaima mbembe kwa ũingĩ nĩ ũndũ wa mahuti ma Januari. Karanja, ũhandaga gĩtũngũrũ kĩrĩkũ? Nĩ nyendete gĩtũngũrũ gĩtagwo Malbec, na nĩkĩo gĩkĩ, na nĩ handaga kĩngĩ gĩtagwo Jupiter. Cierĩ rangi nĩ ũmwe tondũ mũgũri aroraga kara na agakĩrora size. Niĩ ndiendaga gĩtũngũrũ gĩtungu mũno, nyendaga gũkũria gĩtũngũrũ kĩigananĩirie tondũ nĩkĩo kĩrĩ agũri aingĩ. No gĩatunguha tũkĩendagia mabũrũri ma nanja na kĩgĩragwo nĩ andũ metagwo Juba, gĩgatũmwo Sudan. Karanja, tacokera haha. Nĩ nyendete gĩtũngũrũ gĩtagwo Malbec, na nĩkĩo gĩkĩ, na nĩ handaga kĩngĩ gĩtagwo Jupiter. Cierĩ rangi nĩ ũmwe tondũ mũgũri aroraga kara na agakĩrora size. Niĩ ndiendaga gĩtũngũrũ gĩtungu mũno, nyendaga gũkũria gĩtũngũrũ kĩigananĩirie tondũ nĩkĩo kĩrĩ agũri aingĩ. No gĩatunguha tũkĩendagia mabũrũri ma nanja na kĩgĩragwo nĩ andũ metagwo Juba, gĩgatũmwo Sudan. Karanja, rĩu aria na mũrĩmi. Ingĩenda kwĩra arĩmi, mũndũ hihi ũrenda kwanjia kũrĩma, ũrĩmi ti mũhũthũ, ũrĩmi nĩ kwĩbanga. No nginya ũkorwo ũĩ ũkĩanjia kũrĩma ũrĩa ũkũruta maĩ, na ũkorwo na mũgũnda, na ũkorwo na material cia gũkĩruta wĩra. Icio nĩ ta indo ta thumu, na ũkorwo ũkĩbangĩte ũhoro ta ndawa. Noguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũrĩmi ti kahora. Ndũngiuma kũrĩa umete kũrĩa kũndũ ta Gatanga ũke gũkũ Laikipia kũrĩma ũtebangĩte. No nginya wĩbange tondũ no nginya ũkorwo na maũndũ mau ndoiga, ũkorwo na maĩ, ũkorwo na mĩgũnda, na ũkorwo ũkĩmenya netiwaka ya thoko. Karanja, thirikari ya kaunti rĩ na thirikari nene rĩ ũngĩciĩra atĩa? Ũrĩmi wa gũkũ nĩguo uti wa mũgongo, na gũtirĩ ũndũ ũngĩ thirikari ya kaunti na thirikari nene handũ ha thirikari ĩtuĩke mbeca ciayo ĩrahũthĩra na maũndũ mangĩ nĩ ĩteithia andũ a gũkũ Laikipia, ĩtũhe maĩ tũhote kũruta wĩra, tondũ mĩgũnda ĩrĩa ya kũrĩa Murang'a, Nyĩrĩ, ona kũrĩa Kĩrĩnyaga ona ndĩngĩonana na ũhoro wa ũrĩmi wa gũkũ Laikipia, tondũ tani ndakiumĩte kũrĩa gwĩtagwo Murang'a, Gatanga, na ndeka comparison ya kuona gũkũ nĩ ta thĩ na igũrũ. Karanja, tacokerera thirikari citũ haha. Ũrĩmi wa gũkũ nĩguo uti wa mũgongo, na gũtirĩ ũndũ ũngĩ thirikari ya kaunti na thirikari nene handũ ha thirikari ĩtuĩke mbeca ciayo ĩrahũthĩra na maũndũ mangĩ nĩ ĩteithia andũ a gũkũ Laikipia, ĩtũhe maĩ tũhote kũruta wĩra, tondũ mĩgũnda ĩrĩa ya kũrĩa Murang'a, Nyĩrĩ, ona kũrĩa Kĩrĩnyaga ona ndĩngĩonana na ũhoro wa ũrĩmi wa gũkũ Laikipia, tondũ tani ndakiumĩte kũrĩa gwĩtagwo Murang'a, Gatanga, na ndeka comparison ya kuona gũkũ nĩ ta thĩ na igũrũ. Niĩ hau ndikuongerera, no nĩ ũndũ wa wĩra mwega wa Bwana Karanja njĩtĩkĩria gũtiga ndamũkunũra na kũmũtigĩra mũthĩgi wa makunda matatũ. Ũyũ arĩguo mũthĩgi wa Ithe Kanyi mwena-inĩ wa ũrĩmi, nĩguo aheanage kĩrĩra kĩa ũrĩmi wa mboga na gĩtũngũrũ, ona to gũkũ Laikipia no nĩ Kenya yothe handũ ya roma. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Riaco ĩ Mwĩyogo, nayo Mwĩyogo ĩ Laikipia, njĩta mũrĩmi na mbemwe Mwarimũ Mũcwe. Mũgambo wa mũrĩmi. Tutikarore mwena ũmwe tondu mũgũnda nĩguo gũtungata ng'ombe, nayo ng'ombe nĩ gũtungata mũgũnda. Mũgũnda ũrathakara nĩ ũndũ wa ng'ombe, nayo ng'ombe ĩrathakara nĩ ũndũ wa mũgũnda. Kile ninatilia manani sana ni ng'ombe. Maziwa yangukangi mbei vile, tunapeleka huko Meru Central na tunalipo na 50 bob. Toa ya ng'ombe utapaki hata na kitu. Magira gũkĩ maũrĩ kabaru, magawaru, koga, araki, bitiruti, tutaici. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria, nĩ kahinda kega ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ Mũhĩa wa Maina, thaa imwe cia rũcinĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro, ceceni hakuhĩ nawe.
Inoro Roshine. Aciari atumia gutetia hathara ya njohi cia ndũgũgio itũra-inĩ rĩa Gĩcuka kũrĩa Gatũndũ ya mũhuro Kiambu. Mũingĩ nĩ ũheanĩte maoni ngũrani thutha wa igoti rĩa Gĩthumo gwathana bamĩrĩ cia arĩa moragirwo nĩ honge cia ũgitĩri hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mwaka wa 2023 marĩhwo ngarama. Na ataaramu a ũgima wa mwĩrĩ marauga mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio nĩ yongererekete mũno gĩcigo-inĩ gĩa Gĩkũyũ-inĩ kumana na mĩrĩre mĩũru. Arĩa mahucikanire na ikuũ icio matwarwo igoti-inĩ, akorwo nĩ kuohwo mekuohwo nĩgetha gũgĩcoka kũrĩhwo kĩhoto kĩa andũ arĩa moragirwo gĩkorwo kĩonekete. Twerwo atĩ tuge tutam tũrĩ mũthithiri nĩtabara wĩra gakana gaku nũkagũrĩra kamwe skiri gatuĩka namba ĩmwe, koguo rĩu twabenereru aba twakuata ciana nini. Ũndũ ũgĩkĩka ũtukũ ona kũngiugwo thugũ kwa tuya nĩo maimĩraga ũndũ rĩu ũrĩa athuri makomaga na ciana ciao meanĩkaga magĩthiĩ na magũrũ no makuire tene. Irabu gũkũ ihingũragwo rũcinĩ na arĩa maraturuga nginya nĩ atumia, na atumia arĩa maraturuga rũcinĩ ũngĩroka gwake rĩ nĩ ta gũcamanio. Athuri itũ marokaga na matinyu wa cai matuĩkire no manyire njohi maire-ina gacathara. Rĩrĩ itũra ritũ kwĩ atumia matigĩtwo marĩa njigua na ti kĩndũ kĩngĩ nĩ ũndũ wa kiugo njohi. Rũcinĩ rwega nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Inoro FM nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngũmenyithie mohoro maitũ maitha rĩrĩ njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Tũrambĩrĩria kũrĩa mwena wa Kiambu kũrĩa wendia na ũnyui wa njohi cia ndũgũgio wĩhĩrĩirie mũno itũra-inĩ rĩa Gĩcuka gĩcigo-inĩ gĩa Gatũndũ ya mũhuro. Aciari atumia marauga ciana ciao cia anake hamwe na athuri nĩ moreire njohi-inĩ na magĩtirika wĩra wao wa mĩciĩ. Makĩaria na Inoro Rũcinĩ nĩ macukĩire maabitha rũhonge rwa wathani hamwe na borithi mahĩtia ma kũheagwo mahaki nĩ arugi a njohi icio. Werũ wa Mwangi nĩ aramũrĩka makaya ma atumia a Gĩcuka kũu mwena wa Gatũndũ. Kiurĩte na ithuĩ ũndũ ũgĩkĩka ũtukũ ona kũngiugwo thugũ kwa tuya nĩo maimĩraga ũndũ rĩu ũrĩa athuri makomaga na ciana ciao meanĩkaga magĩthiĩ na magũrũ no makuire tene. Nĩ atumia itũra-inĩ rĩa Gĩcuka Gatũndũ ya mũhuro arĩa maumũrũrũkĩte thutha wa mĩciĩ yao na ciana ciao kũnyarirwo nĩ ũnyui mũkĩrũku wa njohi, makiuga mĩciĩ yao ĩrorete kũhagũkana na rũciũ rwa ciana ciao kũhuka kumana na njohi ĩno. Rĩtwa makwa njĩtagwo Akwilina wa Mbũi wa mũthuri ti Stanley Kamau. Irabu gũkũ ihingũragwo rũcinĩ na arĩa maraciruga nginya nĩ atumia, na atumia arĩa maraciruga rũcinĩ ũngĩroka gwake rĩ nĩ ta gũcamanio. Athuri itũ marokaga na matinyu wa cai matuĩkire no manyire njohi maire-ina gacathara. Ciana citũ nacio ciũrĩire bangi-inĩ na arĩa marendia njohi marendia nginya bangi. Ithuĩ nĩkĩo tugĩte tũrĩ atumia tũrĩ anini mũno tũgĩtigwo tũrĩ a ndigwa. Rĩrĩ itũra ritũ kwĩ atumia matigĩtwo marĩ a ndigwa na ti kĩndũ kĩngĩ nĩ ũndũ wa kiugo njohi. Rĩu niĩ mũciĩ akĩndigĩra ndĩna ciana irathoma gacukumana na gũthomithia kũmahe irio na gwacoka gũtirĩ thayũ. Hĩndĩ ciothe kũrara nja gũka inegene kinya ciana iria itharathoma icio na gwa gwĩkĩra study. Matũra ma Kĩgongo, Heshima, Karũigi, Gĩcuka na Gĩtarĩ arĩ mamwe ma marĩa mahutĩtio na njĩra nene kũrĩa ũrugi wa njohi rĩu ũcokete mĩciĩ-inĩ. Athuri na anake makĩrĩkana mokĩra mambaga kũroka mĩciĩ-inĩ ĩyo kũruta roko. Rĩtwa njĩtagwo Rebeka wa Mbũi wa Kaguĩ. Na indo cia nyũmba ithuĩ twathiĩ ciama ũthiaga warĩkia kũrugĩra atumia ũkoha indo icio ũgatwara kwa mũtumia ũrĩa rĩngĩ gũtaranyuo. Okorwo nĩ mũtu kamũtu watigia ũranyita ũgathiĩ nako kĩbarũa tondũ wagatiga hwainĩ ndwĩgakora. Ningĩ ona korwo tarĩ mũgũkĩte rũcinĩ tene ũkũmakora harĩa Heshima marĩte raini hau na tũcuba. Ti ciana citũ ihikanie koguo ithuĩ nĩ twaikarire ũguo ona ciana citũ tũtiretera mo tũciare. Aciari aya maugĩte igeria rĩao rĩa gwetha ũteithio kũrĩ borithi na maabitha wathani wa matũra nĩ rĩringĩte ihiga makĩrara kuona nginyagia ciana ciao cia thukuru kwendagĩrio bangi na kubel nĩ andũ moĩkaine itũra-inĩ rĩrĩ na arĩa makoretwo makĩmera gũtirĩ kũndũ mekũmatwara. Ithuĩ rĩu tuoire mĩrigo na handũ hatue mĩrigo rĩ tũrerire Ngai rĩu nĩ kũrĩa tũkũrĩra tũrĩ atumia tondũ wa mbere itũra rĩrĩ rĩa Gĩcuka kana Gatũndũ ithuĩ tũtirĩ cibũ tũtirĩ headmen tũtirĩ thigari igĩraga ihaki kũrĩ arĩa marugaga mĩciĩ ĩno mĩciĩ ĩtuĩkĩte atĩ thigari iria twĩ nacio tũngĩrĩrĩra nĩ tũthiĩte tũgatwara nginya mohoro na tũkandĩkithia nginya mabuku tũkandĩka mabuku. Rĩu na kayũ kamwe maugĩte matigũthika mũndũ ũngĩ matũra-inĩ macio nĩ ũndũ wa njohi na kwĩrorera mũthiro ũrĩa werekereirio ciana ciao rĩrĩ mathiĩte na mbere na kũrutĩrwo mĩkana nĩ arĩa makoretwo magĩtabania thũgũrĩ ĩyo.
magacoka magatwikirira mikana na nginya magatwira ni ahe marua riu magatutica ona turerirwo nginya ona no twehere na twagwo oguo turoiga atiriri ithuĩ tũtiretigira kaba ithuĩ tũkue no tũtige ciana citũ ihandũ. Ngiribuatĩra ceceni ya kwĩna Inooro FM kuma gĩcuka gatũndũ ya Mũro njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Tugetigana na icio tuhogokire uteti na ngwataniro ya kiuteti ire koretwo yetereirwo gatagati ka mutongoria wa kana wa bururi Mugathe Uhuru wa Kenyatta na mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua nionekanite guthie na mbere guthugundwo muthiini wa kiumia githiru munini wa mutongoria wa kiama kia Jubilee Jeremiah Kioni na uria matatuire monanaga ruheni na Rigathi wa Gachagua ni mamugeneire gwake guku mucii wa Nairobi hamwe na gavana wa tene wa kuria Nyandarua Francis Kimemia ndeto iria ihithuritie mweneni wa urumwe wa kiuteti. Athathauria maundu ma kiuteti magitongorio ni wakiri Fanyamabo Kinuthia na Professor Gitire Naituli moigite mahinda kwa mahinda ni kuronania ngwataniro ino ya Uhuru na Rigathi ya gukorwo igikinyanira mwerekera-ini wa ithurano cia mwaka uyu ngiuroka wa 2027. Sam Njuguna ni araiki uhoro uyu Kabiru. O rĩngĩ ndariri ciothe nĩcionanĩtie ũhotekeku wa ngeithi cia gĩceceng'a gatagatĩ-inĩ ka President Mũhuru kwĩra Uhuru Kenyatta hamwe na ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi wa Gachagua. Na mimi nikiwa kiongozi wa mlima ni jukumu langu kulinda watu ya mlima akiwemo Rais Uhuru Kenyatta ambaye ni kiongozi wetu. Na watu hicho Uhuru yako ruborege. Uhuru yako ruborege. Na ni thutha wa urumwe gatagati-inĩ ka athiriti a Uhuru Kenyatta na arĩa matonanaga ruheni na Rigathi wa Gachagua kwambĩrĩria gũkinyanirio arĩ nĩ kĩonereria gĩa gũthika uthu wa kiuteti. Mimi juzi tumepata kikao na kiongozi wa DCP Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Muthiaini wa kiumia githiru munini wa mutongoria wa kiama kia Jubilee Jeremiah Kioni uria matakoretwo makimatania na Gachagua ni acereire Gachagua mucii gwake Karen guku Nairobi mari hamwe na gavana wa tene wa kaunti ya Nyandarua Francis Kimemia area ya ona magituga Gachagua na mburi ari ni dalili ya bara horoho. Na tulikaa pamoja na yeye na tukaelewana lazima tufanye kazi pamoja. Kwanza hapa kwa mlima yeye atatembea na DCP, mimi nitatembea na Jubilee. Na thutha ucio kiumia-ini giki Kioni na uria na hau kabere utaranyuraga wega wa Gachagua aronekana kwambĩrĩria gukuya cia ugoci kuri we. But I want to tell you what Gachagua Ligiji has achieved in the last 1 or so years. Raila was unable to achieve it for all the time he led us in Maandamano. Now I want to tell you something here about Gachagua. This time Kenya is now united in saying one term. Mahinda kwa mahinda athathauria maundu ma kiuteti makoretwo makiuga ngwataniro ya Gachagua na Uhuru wa Kenyatta ndiri kuraya gukinyanira. Yes, there will be a handshake between Rigathi Gachagua and Uhuru Muigai Kenyatta, which is a beautiful thing because people thought and believed and hoped that the mountain is going to be united. But here we are and it is a happy day for all of us. Professor Gitire Naituli muthomi wa maundu megie uteti na utongoria akiuga uyu ni mwerekera ungitharuria ndama cia uteti na iria ciarirwo kwa ihinda riri na gucungiriria ikorwo ikiarirwo weru. Uhuru Kenyatta ni ile Waingereza wanasema he belong to the past. Gachagua belong to the future, but he needs support ya Uhuru kwa sababu mlima azje inataka kiongozi ambaye anaweza kuzungumzia sisi. Handu-inĩ ha Inooro FM kuma guku Nairobi ni njĩtagwo Sam Njuguna. Nĩ ngatho Sami na igoti nene rĩa kũrĩa Gĩthumo nĩ rĩa thanĩte family cia andũ arĩa makorirwo makĩgurara oro hamwe na kũragwo nĩ honge cia ũgitĩri hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mwaka wa 2023 irĩhwo ngarama ya ciringi bilioni milioni 38.8 nĩ itua rĩraheanirwo nĩ mũcirithania wa igoti rĩu Alfred Mabea akiuga borithi nĩ magararire ihoto cia mũingĩ na atĩ nĩ nginyagia makorwo makĩigĩrĩrĩka nĩ ũhoro wa mũkĩrĩtwo na maoni ngũrani nĩ mũingĩ matũra-inĩ aingĩ makiuga ona gũtuĩka itua rĩu nĩ rĩkenetie family iria ciĩrĩgĩrĩirwo kwamũkĩra ngarama ĩyo
na nginyagia maabitha aria macukeirwo mahitia macio no matungi ihera riria riringaine na watho. Joel Kimani wa Njuguna mwandiki kuria mwena wa Moro ni ararungiririo horo uyu. Itwa-ini ria mucirithania Mabea athanite family 28 aria makwiriire na angi makiguraririo mirurungano-ini ya kwa uchumi ria tabanirio mwaka-ini wa 2023 makorwo makirihwo ciringi milioni 38.6 aria o family ikwamukira gatagata-ini ga ciringi 910 na ciringi milioni 1.4. Mabea augite ihoto cia kinyacio ni ciagararirwo ni maabitha a borithi andu a family cia aria makwiriire na makigurarira mirurungano-ini yo makiamukira itua riu indi makienda kihoto kia endu wao gikorwo gigithingatwo. We thank God today we've been vindicated. Justice has been served. Wengawaji wapendwa wetu hatutaweza kuwaona, tutabaki tukaona kwa mapicha, lakini tunaamini haki imetendeka. Onao Akenya ni maheanite mawoni mao ngurani. Watuika ati andu aya nimekurihwo gutire thogora o wothe ungiigananio na muoyo wa mundu. No uragirwo mwana waku no utura uririkanaga onakorwo no arihirwo. Mioyo ya anake acio tuonire makiuragwo nitumaga tucae muno ni gukorwo ni andu mangigatuika nene bururi-ini na ni andu mangigatura mbia nyingi na bururi wa kike. Riu andu nitakuga atiriri we ugathii ukoragwo aciari aku makarihwo kana andu anyu makarihwo uguo ri ona andu aria moraganaga ri matigũgikenera. Acio ni mekurihwo acio maramenyeka ino oria ciana ciao cioririe mirurungano-ini matiri moneka ri na watia ukoro wao. Mathingatite kihoto kia kinyacio gikorwo gigikinyanirio na maabitha a borithi aria matabanirie ngero ya njuragano icio makorwo magitacokerio makinya ma kiwatho. Ona mbeca icio cikiumaga ri meke kihoto kiao kiaria mekire ciiko icio mawe manyitwo tondu riu mangikiuga ni kurihwo riu ona aria mekire uguo marekererio uguo ri marikaga oro uguo ni kuonania riu nitamarekererio mageka oro uguo mundu uragwo akarihwo ni oti fair. Justice njega ni andu aria mekire maundu macio manyitwo mahingirwo nigetha uria wothe angikorwo na meciria magwika kiundu ta kiu gugicokera no akorwo na guoya wa gwikio thiini. Ni tungionete andu manyititwo igoti-ini aria mahucikanire na ikuo icio matwarwo igoti-ini mathitangwo akorwo ni kuohwo mekuohwo nigetha gugicoka kurihwo kihoto kia andu aria moragirwo gikorwo kionekete. Ruhonge rwa borithi ni rwathitwo rukorwo rugithondeka mitaratara miega ya kung'ethanira na arurungani oro undu umwe na mawatho ma uhuthiri wa micinga kuri maabitha a borithi hindi ya mirurungano. Andu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru. Ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Inoro ceceni hakuhi nawe. Na turi uhoro-ini ungi ukonainie na borithi kuhuthira hinya mukiruku ni ati arutwo atatu a University ya Laikipia marahonie nguraro njuru cia rithathi thibitari-ini munene wa Naikuru. Atatu acio matungirio ngero icio kuri mwambiririo wa kiumia giki mathaa-ini ma utuku thutha wa gutitimurana na borithi hĩndĩ ĩrĩa marũrũnganaga barabara-inĩ ya kuma Nyahururu gũthiĩ mũciĩ wa Naikuru. Na aciari a anake acio nĩ makaire rũhonge rũrĩa rũnyabaraga wĩra wa borithi a IPOA makĩrũria rũthuthurie maabitha arĩa marathire arutwo acio na nĩ hĩndĩ ĩrĩa marũrũnganaga hĩndĩ ya nditimũrano icio. Mũrutwo ũmwe nĩ akuire ũtuĩria ũrĩa ũrekirwo mwĩrĩ-inĩ wake mũthenya wa ira mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ wa Nyahururu ũkĩonania atoririo nĩ nguraro cia Njirũngi. Robert Wamaina nĩ arakinyia makaya ma aciari a anake acio. Thibitarĩ-inĩ mũnene wa Naikuru nĩkuo arutwo Alex Musyoka wa miaka 20, Victor Kiprop na Hezron Saliba wa miaka 23 marathaitĩrwo marĩ na nguraro njũru cia rithathi. Aciari a ciana ici magĩcakaya kumana na ũnyamũ ũrĩa ciana ici itũngĩtio nĩ maabitha a borithi. Kwa majina ni Efari Kemunto, mama ya Alex Muko. Ilikuwa Friday, akaniambia ati hapa sio kuzuri, kwa mtoto aliumia huko Sibukia. Ati hapo sasa wakaitana ambulance kuja kumsaidia, hawakukuja. Sasa hapo ndio maandamano ilianzia. Mimi nikamwambia asiweke mbele, kama wanaambiwa akae kwa dom zake huko. Alafu akaniambia akikaa hapo watamjaba. Sasa kufika juzi saa 1
moja hivi nikapata habari nikipigiwa na mwanafunzi mmoja alikuwa anaishi na yeye. Ati aje aliumia, ndio tukaanza kufuatilia maneno. Tumefika hapa na Guru tumempata akozi. Alipigwa kifua, risasi katokea huko nyuma. Alex Musyoka uria niwe irigithathi mucine kwao arahonia nguraro gwati arithathi githuri-ini giake iria hurirwo na giturekania mwiri giko giki gikimenererio na njira nene ni andu a nyumba yao iguru ria unyamu uria mwana wao atungitio ni maafitha a thirikari. Naitwa Dismas Omuko. Niliambiwa hii ripoti nikiwa Nairobi, mtoto wangu alipigwa risasi kwa kifua. Ingekuwa ni uwezo haki itendeke, ingekuwa mtoto amefanya makosa angeshikwa. Mtoto alipigwa risasi kifua ikatokelezea upande wa nyuma. Mtoto wangu ni mtoto wa kwanza. Sasa nashangaa wakati niliambiwa ilibidi nikuje niangalie, lakini nilipata amepigwa risasi mahali papaya. Riu family ici itigitwo na kigireko aciari makiuga wagagu wao munene ni kuria kihoto gia ciana ciao kigukinyirwo kuona manyariritwo ni maafitha aria mabatie kurangira mioyo yao. My brother amepigwa risasi kwa mkono na ana bleed, imewacha shimo kubwa, ana bleed. So nikajaribu kumpigia simu leo usiku, hakushika. After some time my brother akashika simu sasa. Tukaongea na yeye akaniambia ameletwa Nakuru level 5. Ndio nikakuja nikafika jana hapa. Nilikuja kutoka nyumbani Kitale, nikampata condition si mzuri. So leo asubuhi nimekuja nikamwangalia, tukaongea, akaniambia anafaa kwenda theater. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma thibitari-ini munene wa Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Inoro Rucini. Muhia wa Maina. Namba ya andu aria maronekana mari na mirimu iria etagwatanagio ni ongererekete na gikiro kinene guothe bururi-ini no muno ni gicigo gia Gikuyu-ini. Ataramu ogima wa mwiri maraiga mirimu ta cukari na kuhaica thakame hamwe na ingi irarehwo ni mirire miuru. Makiaria kuria mwena wa Murang'a ni matarite muingi guthimagwo kaingi na ningi makanogoraga ciiga cia miri yao mahinda mothe. Ni riboti ya Morikitu Victor Kinuthia iria ni undu wa mahinda tugukorwo tukimiamukira wona ciarikia kwihanda thaa 2 rucini. Uyu ni mucii wotugi no tana Inoro FM hinda ritari kuraya ni tugukorwo tugithie kuria iharo-ini na Moses Gige jetagwo Muhia wa Maina. Inoro Rucini ni undu wa mohoro mena mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Ciana ituraga barabara ni cingatirwo. Tukoria tiriri tondu thirikari ni rarekereria uhoro wa basariri, mahe ciana basari iria itari no hoti. Muikari wa Nairobi woragia niri Inoro FM ni turakurehera tabarira ya utauku matura-ini Dagoretti South Edition. Turakaribisha Inoro guko gwitu na no nyende mwoke twariririe uhoro wa uthii wa na mbere mata maundu mamwe ta guthondeka bara na urugi wa njohi ici ciroraga andu. Ni muthenya wa gatano tariki 27 mweri wa gatatu nyumba-ini ya mishemanio ya Waithaka Social Hall. Wiyumiri utaukirwo ni tabarira ciigie wonjoria, miako ya nyumba, barabara, ugima wa mwiri, ugitiri, githomo, urimi gatagati ka mangi maingi. Na nituranyita mbaru muno tauku matura-ini. Niturauga ati nitumanyitite mbaru na njira nene. Hihi ni umithio uriku kinyanirio na ni moritu mariku magumeire aikari. Ukonyitanira na andikitwo mohoro Ng'ang'a wa Njoroge, Wainaina wa Kamukwa na Muhia wa Maina makiaraniria na atongoria thure anyiti itemi honge-ini ngurani hamwe na muingi. Kuma matura mothe, kuma kuria Waithaka, kuma Kirigu, Ruthimitu, Riruta ona Ngando. Ni kwambiriria thinacira cia hwaini nginyagia thaa 3 cia utuku nyumba-ini ya mishemanio ya Waithaka Social Hall gicigo-ini kia Dagoretti ya muhuro. Inoro FM ni mani ceceni hakuhi nawe. Netuva wa mathako. Safi. Karibu tuhanyuke iharo-ini. Nie njitagwo Moses Gige, faida tupu. Kiharo kia Nyayo Stadium ni kirigiriirwo kwambatĩrio ikiro mbere ya mahenya ma Kipkeino Classic maria magakorwo magitabanĩrio kiharo-ini giki tariki 24 mweri-ini ukite wa kana. Mugeka uria ukoragwo waritwo kuria ateng'eri mateng'agirira
nĩ ũtanyĩtwo gũcorwo werũ nĩgetha gũkinyeria ikĩro cia kĩama kĩa mahenya thĩinĩ wa thĩ World Athletic Standards na nĩgetha gũteithĩrĩria ateng'eri thĩinĩ wa ihenya rĩrĩ. Mwaka mũhetũku ihenya rĩrĩ rĩa Kipkeino Classic rĩateng'ereirwo kĩharo-inĩ kĩa Ulinzi Complex. Uyu ari Barnab Koril mutafariri wa ihenya rĩrĩ. Having been renovated recently, and therefore AK needs to make sure that the measurements are accurate and to the standards that is required by World Athletics. Nayo ligi ya FKF matũra-inĩ ma kaunti ya Laikipia nĩ bangĩirwo gũthiĩ na mbere weekend ĩno na Patrice Simbili ni egũkorwo agĩtũcorera mbica ya ũrĩa gũgakorwo kũhana. Kĩrabu kĩa GG Boys gĩgakorwo gĩthaka na kĩrabu kĩa Credible FC, gũkũ kĩrabu kĩa Bright FC gĩthaka na kĩrabu kĩa Young Lovers thĩinĩ wa kĩharo kĩa Urumoran. Kĩrabu kĩa Boda Boda Nyahururu Express gĩgakorwo gĩthaka na mũbira na kĩrabu kĩa Highland thĩinĩ wa kĩharo kĩa Nyahururu Stadium. Kĩrabu kĩa Keben gĩgakorwo gĩthaka mũbira na kĩrabu kĩa Merwa thĩinĩ wa kĩharo kĩa Capcores. Kĩrabu kĩa Olmaisor gĩgakorwo gĩthaka mũbira na kĩrabu kĩa Ghetto thĩinĩ wa kĩharo kĩa Veterinary. Ndiripota Inoro mathako Jeta Coaches Patrice Simbili. Shabiki Sport. Girlfriend yangu shabiki sugu wa timu ya Arsenal. Mwanzoni tulikuwa na matumaini kwamba huu ulikuwa msimu wetu ambapo tungeweza kuyachukua mataji yote manne, lakini jinsi nilivyoona weekend iliyopita Manchester City waliweza kunyakua hilo kombe la Carabao. Hapo mimi namlaumu kocha mkuu Mikel Arteta. Kwanza kabisa huo mfumo aliotumia mara mingi huwa unifurahishi. Mbona usiutumie ule wa 4-3-3? Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Asante. Ugu niguo kuhana iharo-inĩ, niĩ njĩtagwo Moses Gige, faida tupu. Netufa wa mathako na Inoro FM. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. Na payslip yako unaweza pata mobile loan ya 500,000 shillings na personal loan ya 9 million shillings. Tembelea Cooperative Bank branch leo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Mutarariko urio turaga ota wendo wa maitu no wa Star Soft Water Lily Sensations Jero ira yongereirwo mutarariko mwega maita mana riu. Wigwatire sachet yaku ya Star Soft Water Lily Sensations umuthi na shiringi 20 tu. Kwamukira rwimbo utuko kwagera rwa kana karusi thimu-ini yaku ta skiza tune. Hura star 812 star 790 hash. Nawe kori mandi ukiendeti njega ya Friday tondo kwari na kesha kanitha yanyu kinjira ni ukainithio coke hume aciari makaugaga urio kesha aciari makaugaga urio kesha. Kwamukira rwimbo utuko kwagera rwa kana karusi thimu-ini yaku ta skiza tune. Hura star 812 star 790 hash. Rere neitha Riahagaria mathaa uramenyithio ni Inoro FM uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro muciĩ watu ginotana. Inoro ni station ya kwa ya maisha. Inoro Shina Mungu Inoro. Otolewa na nagia baby sweetie. Nokatera ngora inende wa mumwe.
ndukujohithia nyeki wanyua rumende toke umenyete tena na tena motika iganera momuti mwenda jero dahitetie wana nini murata ngwendete amwa nano wanaga nini kuiganete unjoera ni darega ni ndukujohithia nyeki wanyua rumende toke umenyete unjoera ni darega ni ndukujohithia nyeki wanyua rumende toke umenyete Rio ano moradie Mondoro mwa na mesiene kenda Nangalisha nyidoka go weekendi Unjoera ni darega ni ndukujohithia nyeki wanyua rumende toke umenyete Unjoera ni darega ni ndukujohithia nyeki wanyua rumende toke umenyete Koiganete nando kimora nyore magenyana kama imawenda ni undu wa kumwendwa unjoera ni darega ni ndukujohithia nyeki wanyua rumende toke umenyete unjoera ni darega ni ndukujohithia nyeki wanyua rumende toke umenyete Kisumu wakinyine wake Mwaranga waithera Nyeri Gathiria Ona Meru na Ikamba nware mucie Unjoera ni darega ni ndukujohithia nyeki wanyua rumende toke umenyete Unjoera ni darega ni ndukujohithia nyeki wanyua rumende toke umenyete na manioro Maragaya jambere itana nyingi Atena gotire jamba ya mwero mwe Unjoera ni darega ni ndukujohithia nyeki wanyua rumende toke umenyete Unjoera ni darega ni ndukujohithia nyeki wanyua rumende toke umenyete Taga Queen Jane harboreta go kujoera ni darega na roto kinyiria wega thae mwehetukitie ndagika 29 ukiri mwega rushine ngihoka kwanyu ni kwega ni mwarahuka oro wega na tugucokerie ngatho ni tondu wa gukorwo wi hamwe na ithuĩ riu kuma thaa ici nginya cihande wega thaa 4 cia rucine na muthenya ũmũthĩ ni tugukorwo tukiaria icio ndeto ciegie uhoro wa own source revenue na mutumia wetagwo Alice Kimemia kuma kuria county ya Laikipia ni mandora matuthondekeire kana mathondekire county ya Laikipia na gukorwo ni yoyaga mbeca nyingĩ Nyokabi. Yes sir. Uhoro wa njohi cia ibango ri ni kuigua tutaiguaga kana ni ithu tutaragia uria kwagiriire kana bare no ya njohi igathira ri ndaigua rucini ruru mohoro-ini maitu gukiaria uhoro wigie njohi cia ibango kuria county-ini ya Kiambu Gatundu ya Muhuro kundu kuu ri njohi ti hindi ya mbiriria ne ndikanaga kuma rĩino rĩa mbiriria mwaka wa 2003
no ndaigua gohoro cio kiario guku yes na ndaigua atumia makiuga andu aria marendia njohi andu aria mararuga njohi no atumia enzao makamathukiria ciana right atiriri ndumiriri na tuturaga tutumaga o rucine o mweri egie kunino kwa njohi cia ibangori kaguthiaga atia kuria we mwega good morning mwena nyoks ni ndageithika wakwa ni anyuaga nyui na nie ndikauma kwa ndamana ona tungigetwo ni tondu ndari agirwo nyumba niwe witwaraga ni ndakuire ngoro etagwo Eliza oi riu ucio ni mundu hapo sasa nditi mundu riu ukuite ngoro pio akauga riu ri ni twaria ni twageria tondu ndakwirire wa bereke twitikire ni twatwikire very lazy ona tukiheaga excuse ya wagi wa mawira kuria witu ukaigwa ithuothe turenda kuroka kwa njohi tukiahuthagira ati ithue na twendesa na tutirarega ni kwina thina wa wagi wa wira no ni kuri matua mundu etuagira itua na matua mamwe ni marito muno gwitwira kuria ni tondu gatagata-ini gako no kuri na anake marathie makehurithania magatwika ona ni magakibarwo muthi na rucio no magokira itua ria ithuĩ na nikio njohi itagathira ri rihana ta thina wa gutwika ati ni thina wa gukorwo ati ni hataraga the will power ya mundu ucio we kiumbe tathikiriria njohi ndiri hindi igathira amu macifu na wathigari ciao mokaga kuoya mbeca o hindi njohi ino yarehirwo guku gwitu ri yarehirwo nigetha itunine ithuĩ agikuyu na nikionaga ciana citu ciatwikire cia bure pio na gutiri undu cingiciria gutiri undu cingikira tiga o njohi as Nyok says it starts with someone's will to stop drinking alcohol ati wendi wa gutiga njohi ri wambagia na mundu kiumbe tondu tare ugoria atiriri no ni anake aigana matari maraingirira njohi na ni mekumeingirira ona twatura tugagambo do you have an idea to tare uri tutira deal na thina wa kuga atiriri arwaru aria twinao ni igana koguo twambe tuteithie aya igana arwaru nigetha tuhote gutika ni twagitira aya angi thina witu ni ati ira marare igana umothe twina igana ria 30 oke magakorwo me magana meri tondu no marathie makiambagia o no marathie makigeragia tari ithako ni tondu ma ithiragira itheru-ini na riu ciana citu ciohirwo ni njohi matari ndakwira atiriri ungiuria andu aria mokaga live kuria twendagia miringiti kuria ri ni ndiga kurubu ka nyanake citangihituka ucuka gwitia irio ni ona riu ngoragwo niene tumikawa hau ngerwo ng'ania ni arire no wa marora ginya muthenya and they are very young guys wa mbere mundu ucio ndangeiga mucii no igwa tumia cio marauga atia acio me mohoro-ini ithuĩ ona tutieterere tugaciarwo ni ciana citu ni twetikirire uguo gwaikarire tondu ni makinyuire njohi ikimoha magitwika kindu hatari no ndakwira itua ria mundu kuria no muthe twaririe mwanake wothe utari urambiriria kuingira njohi-ini itua ni riaku kiumbe no rori acio me mbere yaku utwire niki kiega ungiririria miturire-ini yao kiu kingituma twike ati ni ukwenda kugeria ni tondu yambagia tario itherũ gacohi gakuniko ugakundio rucio ukaigwa no wari umuthi ugitwika ngombo yayo mandukamenya aciari riu nio matigagwo makirira atumia nio riu matigeirwo micii maramate athuri aitu marokaga makwa njohi ati mundu ruci ni handu okire amenye kana ni gukamirwo kana ni gugutuagwo kahua kana cai ni umo tuo kana ni guguthiagwo mugunda ati pio tari nginya hindi ya mahanda thaici mebara na mundu ndangiteithia nyina guthie kuhanda no ni akienda guka kuria njohi Kenya ni roho mũru wa ikirio gutire tiga igutinda mukihena ni oro wa maroho botigedekie njohi Kenya ni roho mũru wa ikirio na imekuwa kama laana we need to deliver our people maheni I'm telling you it is a choice no nginya tugutua riu matua mau marito na maruo matua mau megutuma ona twatwika tutirenda kumatua mundu gwitwo je kata na shoka kabisa tutwe pio ni twa matua reke ngwire atiriri tathikiriria nda Kangari Githumu baira thaa thita gutirari na mwarafu tiga ndirari na metallic jerrycan ndingĩenderio anake gũkũ gwitũ manyuaga kuma thaa igĩrĩ thank you igweta riu thaa ithatũ
thainya anake acio manyua thaa icio kuria ri we ungimuhe kibarua ona umwire atiriri ukaundutire thumu wikio bai utware mugunda mwanake ucio neguka gukua guku ungietha mundu wa gukurutira wira wa moko ndungiona manyuaga rucini tene njera atiriri makuria witu toria Ngai aturaga muoyo atiri uria mekaga ri maikaraga irabu-ini icio mathambagie cioro mwanake muthomu mwanake wa university athambagie kioro kuria witu na ndinauga guthambia kioro ni uru no ati ahetwo tu nigetha athambia ona ndekurihwo ciringi ona imwe ekurihwo na gacohi gakirathi gakuota agatukania na tumae twa muberethi akanyua muthenya wake okaira tuthikite nyanake turera gwate hama kuria kwanyu Gikuyu irathama na micii tapothikiririe miario no ya andu aya wigue turi ni ndigagwa atiriri mama no ndure handu njokagirirwo ndu gacokererwo na ndiraigua nie mwenyewe tamu urete na ithue undu gikiko tuku ona kungiugwo mbugo kwa tumia nio maimeraga ondore ure athuri makomaga na ciana ciana meaneka magethie na maguru no makuire tene ira kugo kwihinguragwo rucini na aria maraciruga nginya ni atumia na atumia aria maraciruga rucini ongeroka gwakere ni ta mucamanio athuri itu marokaga na matinyua cai matwikire no manyuire njohi maire na gathara ciana citu nacio ciurire bangi-ini na aria marendia njohi marendia nginya bangi ithuru nikio tugite turi atumia turi anini muno tugitigwo turi andigwa ere itura ritu kuri atumia matigitwo mari andigwa na tigindu kingi ni undu wa kiugo njohi riu nie mucia kindigira ndina ciana irathoma gasukumana na guthomithia kumahe irio na gwacoka utire thayu hindi ciothe kurara nja guka inegene kinya ciana iria irathoma icio na gwa gwikira study twajitagwo Rebeka wa Mbui wa Kaguye na indo cia nyumba ithwe twathie ciama othiaga warikia kurugira atumia ukoha indo icio ugatwara kwa mutumia uria ringi gutaranyuo okorwo ne mutu kamutu atigia uranyita ugathie nako kibarua tondu wagatiga hwaini ndwigakora nyingi ona korwo taru mukite rucini tene ukumakora haria hecima marite raini hau na tucuba ciana citu ihikanie kogwo ithue ni twaikario ona tathikiriria ruo rwina atumia acio atemba mutumia ona kaundu gake nginya tuindo twake twa nyumba ati tuindo twa kiama tungitwika atumia ni manyita na itura magure tuthaburia twao makomborithagie hindi ya mohingi na magongona ati mutumia aracio agathamiria kuria muthuri wao atanyuaga njohi tondu ni meguka moe indo icio mendie ati mutu wa ngima watigwo nyumba mutumia tindi akihurithania ena ciana arathomithia ena maundu arabatara gwika mwana ngirora niwe wagirwo ni kumurora ucoke unjire ati nginya mutu wa ngima wakuo na we endia njohi mahanire ta rogini ta daimono cia andu ati piu nio mendagirio nginya nguo cia atumia ciene cia thiini ati mutumia riu nginya nguo ciake ndangianika atigenja ni tondu mwanake murio kana murumewe ni arikua mutu wacia no twarire mwendia wa njohi ona kaibeci ici cia thakame ikiri ciaki riu ri haha tukinyite ni handu atari na itheru na ingira kwa SMS ndaciona hau ndaciona ciandikitwo ii njohi no ngane twikire too much Nikireria kuthomera eno emwe Jeff na Nyox good morning nie wakwa arokaga thinacara karikiri atwikite ati nginya kanyamu karia ingihe ciana aranyita akendia akanyua I feel like I will go nut manie ona direnda kumweherera riu fiu we njohi ni njuru njohi na njohi ikundu kuingi riu ku ni Gatondo South rucini rwo muthe ungiandikirwo Kirinyaga wandikirwo Murang'a wandikirwo Kiambu wandikirwo Nyandaro wandikirwo Naikuru wandikirwo Kajiado wandikirwo kundu kuria kungi guothe ni gukora ni horo wake hapa na huyu na mama mimi ni mzazi nilifukuza kijana wangu hanisaidii kazi pombe sigara na kuja kula chakula ambayo nimepika hadi akumbuki watoto wenzake Kenya bethie kuria kwandu metagwo Green Life murimi wa bebe kabuni ya Green Life Crop Protection Africa ni kurehire dawa ya kurona ngoga kana fall armyworm dawa ino ni benzoron irathimwo na githimi gia 2.5 ml hari bobo ya lita 20 dawa ino ina hoti wa kuraga ngoga hamwe na guthatia matumbi mayo cerera nduka ya dawa ire gukuhiriirie utuike wa kwenderio benzoron
murimo wa waru, nyanya, kahawa na other horticultural crops. Kambuni ya Green Life Crop Protection nĩ kũrehire dawa ĩtagwo Cantona ya kũrũa na mũthingitho hamwe na mĩrimũ ĩrĩa yũkanagia na rĩera. Dawa ĩno ĩrathimwo na gĩthimi kĩnini mũno gĩa mililita 20 harĩ bobo ya lita 20. Cerera nduka ĩyo ĩgũkuhĩrĩirie ũtuĩke wa kwenderio Cantona. Tũgakũririkana dawa ĩno ĩna ũhoti wa kũgirĩrĩria na kũhonia all fungal infections hamwe na bacterial infection. Ũhoro makĩria namba nĩ weno mũthikĩrĩria 0797 090 396 na 0757 790 387. Uguo nĩguo mũthikĩrĩria twarĩkĩrĩria nĩgetha twambe tũthiĩ kũrĩa ũgima-inĩ wa mwĩrĩ. Ciana itũraga barabara nĩ cingatirwo tukoria atiriri tondu thirikari nĩ irarekereria uhoro wa basarĩ mahe ciana basarĩ iria itarĩ na ũhoti. Mũikari wa Nairobi woragia nĩrĩ Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Dagoretti South Edition. Tũrakaribisha Inoro gũkũ gwitũ na no nyende moke twarĩrĩrie uhoro wa ũthii wa na mbere mata maũndũ mamwe ta gũthondeka bara na ũrugi wa njohi ici ciroraga andũ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 27 mweri wa gatatu nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Waithaka Social Hall. Ũkonyitanĩra na andĩki a mohoro Ng'ang'a wa Njoroge, Wainaina wa Kamũkwa na Mũhĩa wa Maina makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na mũingĩ. Nĩ kwambĩrĩria thinacĩra cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Waithaka Social Hall gĩcigo-inĩ kĩa Dagoretti ya mũhuro. Ũgima wa mwĩrĩ ngugeithie na gwamukire na tuthiete na mbere na kurora uhoro wĩgiĩ bata wa njanjo muno iria cirungu rwa kepi nĩ kuga atirĩrĩ Kenya Expanded Immunization Programs na gũkĩrĩ ũguo nĩ harĩ na njanjo ya ciana iria ciheagwo cia mĩaka 2 na nĩkĩo ndĩrenda Mĩrĩ kuma thibitarĩ wa Santa Mo harĩ ũguo mwena wa Keno ũkorwo agĩthiĩ na mbere na gũtũrorera uhoro wĩgiĩ bata wa njanjo ĩno ya mĩaka 2 harĩ mwana. Thikĩrĩria wakwa nĩ ndoka rĩngĩ njoe kamweke gaka gũcokeria ngatho nĩamu nĩ ũthiĩte na mbere na kũreka aciari aitũ mathiĩ na mbere na gũtaũkwo bata wa njanjo. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria tũrore njanjo iria iheagwo mwana wa mĩaka 2. Mwana wa mĩaka 2 rĩu nĩ ambĩtie gũtembea ona gũtuĩka ndakĩrĩ arakuũkĩrwo piũ nĩ ũhoro wa mũtũrĩre. Ũguo nĩ kuga arĩ o bado na risk ya kũgĩa na mĩrimũ ĩno igwataga mwana wa mwaka ona mwana wa mwaka na nuthu. Ũguo nĩ tũcokagĩra deworming nĩyo dawa cia njoka na oroho tukamahe vitamin A. Rĩu routine ĩno ĩbatiĩ gũthiĩ na mbere o thutha mĩeri 6 deworming vitamin A o anina mĩeri 6 ũkamũtwara akadewormwo na akaheo vitamin A nginya akinyie mĩaka 5. Oroho niho mũciari abatiĩ rĩu kwanja kũbundithia mwana ũhoro wa ũtheru wa moko, ũtheru wa indo iria arahũthĩra ta matunda, thani ciake cigakorwo ciĩ theru, kũmuonia atĩ he bata wauma kahinda mũndũ nĩ ethambaga moko. Maũndũ mau niho mabatiĩ kwanjia kũmaranĩra tondũ ririkana thutha wa mwaka ũcio ũmwe nĩ mekũingĩra cukuru na mwana angĩkorwo atarĩ na kaũmenyo na kanini arĩoyaga kĩrĩoya aroretie kanua na mĩrimũ nĩ gũthiĩ na mbere na kũmũbuata na agaikara hĩndĩ ciothe mũhinyĩrĩrĩku. Ũguo nĩ he bata mũno mwana kinya mĩaka 2 twanjie kũmuonia bata wa gwĩthamba moko maita maingĩ, gũthambia kĩrĩa ararĩa, ona ithuĩ ta aciari indo ciao cia gũthaka reke tũgacigaga ciĩ theru, harĩa marathakĩra reke haikarage he hatheru tondu iyo niyo mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩmahatĩrĩria mũno at that stage kũringana na atĩ o kĩrĩa moya nĩ maĩkĩraga kanua. Thank you mũno Ambui, nĩ ndakena nĩ ũndũ wa kanya kau wahe gũthiĩ na mbere na kwaranĩria na aciari mũno mũno mbeũ njĩthĩ arĩa maragĩa twana ihinda rĩrĩ nĩgetha mathiĩ na mbere na gũtwara ciana ciao iheo njanjo na nĩgetha cikare ciĩgitĩre kumanagia na mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩmakora. Ũhoro nĩ wa wĩigua na nginyagia twakinyie hau atumia aingĩ na aciari tondu ndauga atumia tondu athuri Agĩkũyũ mũno meonekaga ta kũnyita mwana tarĩ mũgiro, ĩndĩ tiguo ona kana gũtwara mũtumia kiriniki tarĩ ũru. Aca ona mũthuri no hote gũtwara mwana kiriniki. Ũgima wa mwĩrĩ Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wadaro, Wadiomo. Nguire. Good morning. Nieri. Yes. Dina
na mwiciririe wa borithi ici cia Kenya cia Kenya na ndokuigua ne kanja na ndigua ndindi na thina thoni mugikuyu ne thikagiriria Inoro njuragia tiriri mathiaga kiganjo kubundithio guthoitha kana mathiaga kubundithio guikarania na raia tondu matirathoitha moke maikarania na ng'ombe okay mathoithaga nigetha undu wa self defense no ni magirirwo gutho kiganjo mundu ure wi kiganjo aiguo mathomithio guikarania na raia tia kwirorera mundu muhutu one hano muici haya tia kuona mundu wina giko wone hano muici nake mundu mutheru ni muheshimiwa na niwe muici thiku ici ona nio maraia broti tondu mutheni angikeiake nio maraia indo cia muingi ndakwira wa ndaro uthie kiganjo na nindagutuma wiki ino wire munene wa uria uthomithagia kuu ri andu acio matwarwo mamenye how to communicate with normal raia haya nya thero citu ciothe ciurite anake mwana kauti bangi aranyuaga ti njohi njuru aranyuaga araimaga kawira no ndari na fea kugu no muhaka thie maguru no ngiatukirirwo tu tondu no nginya inuke na thigari ici ni ciana ni nini thigari nguru cia marika maitu ni heritaya nyingi ona kwa turandike gwa thirikari tungire tutingire wabici na tumeka ya ritani twahitukirie tuhitukitie kugu ni anake anini ni ciana citu na marorage riri guthutukania mwanake na muthuri no reke ngure Paul muthuri urainuka na mutumia wake ri wa munyita wake tondu wa kwenda kuhakwo ni kiria kimuhuko aretha gutwikaga utukuri no wakwira ngutembeaga maguru ndina kindu muhuko kabocemanie na ici tondu ici no magutigirie mathiriba gukira ocemanie na ndigari tondu ikuaga nginya mathiriba Paul reke ngwire thina uria twinaguo no atu manjitwo ni matai ni ukuria nyama no ngaitha wanjerio reke ngwire Paul ndigari kaingi ndiraga na criminal nginya mwiciririe wa meciria ri ona guo riu ukoragwo hana uguo so most of them are criminals in the mind tondu atiraga na criminal hindi cio ni andu igana makoragwo na maundu mega magathie kuripota borithi tutigiragwo kanitha ni borithi hindi ciothe madira na criminal nikio monaga mundu wothe ahana mwikuirwo tondu mathomithitio kundiri na criminal na uguo waigari ni hagirwo makige na ka unit keru marithomaga kiganjoi kundiri na andu aria matakiri criminal no person who is raw arrowing kama taru he mwanake uranyitirwe na nyeni akiinukiria ciana na kamutu karia kanini na arahingirwo Gikuyu aca ndangihingirwo Gikuyu arahingirwo Gikuyu tondu OCPD wa Gikuyu etagwo ni murata wakwa etagwo Ndege na Ndege ndangireka mundu ahingirwe na thukuma OCPD uramuhingiire nake necio ndirakwira ne anakeke ni imwana ciake OCPD ndakiruta wira ucio na OCPD ekoragwo mundu wina gitio muno no ngeithire njenga OCPD wa kuria Karen wa muona niguo athimo ne Ngai haleluya ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakari wa Ndaro. Haya thaa igiri itigaritie ndagika 12 tathikiriria na ndatumirwo ino ni moderator witagwo Right Reverend Jeremiah Ngumo auga atiriri Jeff na Nyokabi I wish no muhingure raini ya kuheana matura maria mena thina wa njohi na ari korwo no mumenye migunda ya macani ire komborithitio nundu wa mbeca ici cia njohi Imagine ugakorwo kwa mwena mugunda wa cai no tondu mwena anake atatu muci umwe matingithie gutua cai matingirumbuia cai ucio mekwenda nyina uyu maitu uyu nginya wina mathina ma mwiri atuike no aratua cai acoke ta imagine kuria witu na maandiko ni maugaga ona ciana ni ikoraga nigetha igatuika uteithio wa ciaria ukuru-ini no riu ithui twatuikire ni ta ngukumeria ugire nginya ukuru-ini mami witu riria arathie na mutiri magikurumaga anogete murwaru niwe turararia tari toro tondu nginya ndangihota kwiruga nginya tuirio twake turoka tukaria ithui. Good morning, Jeff. The alcohol crisis is worsening. The only remedy is giving those individuals struggling with drugs information. It's a sad situation. Guko gwitu muthengera ni mbaya sana. Jeff, unyui wa njohi nduri hindi ugathira tatuthomere ibuku riu watumirwo ni wa Ndaro twatumira ibuku ni wa Ndaro mutungatiri wa Ndaro ri ni atutumira ibuku ria thimo
na thimo eno atwira ni thimo ni 23 auga 31 na 32 irauga atiri weri tiga kufara divei ona yagituniha na yakorwo ni rakenga iri gikombe-ini na yatwika ni nyorokaga wega ikimeruka amumuthia-ini ni kurumana irumanaga ta njoka kuratha ikaratha o ta ndwira hala iyo ni Biblia rauga ni mandiko thiini wa thimo 22 atumirwo ni mutungatiri ogwitwo wa Ndaro ni tondu ndakora SMS iria ciukite haya reke tudili na naigua ati tukombe iyo pombe nitamekeraga kindu gia gutuma ongare na igatwika irakuongerera mu ungaro reke ngwire atiriri addiction nyoka firi addiction ya kindu o giothe addiction ya gambling addiction ya nwari kana mona ke twore nake guko ogete nake nakoragwo na thina wa atumia wakona na kimwiri aria mathia nginya makeruta uguo mayonanagie johi ona kuria ni addiction maundu macio mothe ona kwenda mbia muno addiction ugakorwo wina addiction na ni murimu ti kindu kingi ukoragwo uri murimu riu kwa njai mwanake ucio aroteithio ni Ngai ametige ta mweri acoke akorwo na kindu gitagwo relapse acokerere riu mwanake ucio ni atwika cabbage mwanake ucio ni atwika watu pio na gwicen tukunda turehe andu acio mena mathina macio macenjetie ha mwanake mundracemania nake witagwo Kanyururuki kuma kuria Uthaya rugano rwake rwa njohi angikuhe no muiguire tha mundu wekite electrical engineering kuria ugitwo Kenya Poly mundu wari muthomu mundu wathondekaga machine uranjira uguo kainita ni mwana cia mami mukuru ndirakwira kuria bitu ungimona ma atiru mahataga thoko ciana cia thomithitio na wendo ikarerwo na rwendo na baba wari mundu wina indo ukaigua ruo wacemania nao ukeragwo kwanja tigo guo taru hinde twirega no ni turiga group karia twakiri high school ugatumirwo bisha group ine mukorio do you know this guy kia tuiguire tha muno na kari wagiturogire kari thiri uriku tugituraga iturihaga aciari tu marere ciana na thina hinde makinya ni hinde ya kuhuruka mature mamakaga matikarumwo ni ciana icio ati mahithiage na mitu kifarwa mundu oyage thaburia ciake na ikombe agatwara kwa mundu uri kia tuiguire tha murimi wa mboco miciri na ndego kambuni ya Green Life Crop Protection Africa ni kurahire dawa itagwo Bentagran Top ire no hoti wa kurumira mboco miciri na ndego dawa ino rathimwo na githimi gia 50 ml hari lita 20 cia mai ikahotithia mimera iyo gukura na guciara itaguthinio ni ria cerera nduke gukuhiriirie utuike wa kwenderio Bentagran Top wena murimi wa bebe kambuni ya Green Life Crop Protection Africa ni kurahire dawa ya kurumira bebe dawa ino iretwo Governor rathimwo na githimi gia 250 ml hari lita 20 cia mai na ikahotithia bebeo yaku gukura igateguthinio ni ria cerera nduke gukuhiriirie tuike wa kwenderio Governor honokie maciaro ma bebe ciaku kumana na kugumirwo ni ria muthikiriria uguo niguo kuri reke tukurikane namba ni 0757 790 387 na 0797 090 396 johino turanywa nitunywe no tumenye atiriri nitugukorwo twina mathina bathi mwena uri ungi muthikirire tunyitanire na muhia wa maina tuigue ngorono ya wonjore nigetha kuma hau tuke twarie na Alice Kimemia kuma kuria county ya Laikipia ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM rucini rwega muthikiriria wa Inoro FM na mane mo tukuhaririirie kuma metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria President William Ruto ni aruguritie wonjoria wa shilingi bilioni 377 kuma wonjoria 20 ya mabũrũri kenda matiganite thiini wa thi thiini wa kĩomo kĩrĩa gĩtabanirio nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC wonjoria icio nĩ ya maũndũ megiĩ ũrĩmi ũthondeki wa indo ũkinyanĩria wonjoria ũthondeka indo itiganĩte ũgima wa mwĩrĩ hinya ũrĩa ũhũthĩkaga hamwe na waki wa nyũmba maũndũ marĩa matanyĩtwo gũtua Kenya kĩgucĩrĩrio kĩa mabũrũri mangĩ thiini wa thi mutongoria wa bũrũri augĩte tabarĩra icio itanyĩte gũkorwo na mweke mũnene wa wonjoria wa gĩkĩro kĩa igũrũ na wa thĩ na kũhingũra mĩeke makĩria ya wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ ningĩ thirikari nĩ ĩraiga mĩtaratara ya kũgacĩrithia rũhonge rwa iganda cia kũharĩria indo cia kwendio nja wa bũrũri hamwe na waki wa barabara mathomo kũrĩ wonjoria gatagatĩ ka maũndũ mangĩ nĩgetha gũteithia gũkũra kwa ũcindani wa indo cia gũkũ bũrũri-inĩ. We will be looking for partners maybe in this forum because our investment in that space is going to be another $10 billion.
and we are already beginning to structure the mechanism for us to be able to have that investment undertaken. We estimate that delivering this transformation will require an investment of about Kenya shillings 5 trillion or $40 billion. Gorono ya Wonjoria. Mathogora ma waru ni mabatirite na gikiro kinene ũũ arĩ kuma na wagi wacio mĩgũnda-inĩ. Onjoria arĩa mendagia waru mwena wa Moro thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru maugĩte makoretwo na ihinda iritũ biacara-inĩ ya waru, makiona agũri nĩ mambĩtie gũtiga kũgũra kuma na thogora ũrĩa wĩnacio. Mwandĩki witũ wa mohoro kuma Moro kaunti ya Nakuru nĩwe Joel Kimani wa Njũgũna ena riboti ĩno. Onjoria arĩa mendagia waru mwena wa Keep Left Moro maugĩte mathogora ma waru nĩ mambatirĩte na gĩkĩro kĩnene harĩa ihinda-inĩ rĩrĩ aingĩ ona maremetwo nĩ kwendia waru kumana na kwambatĩra gwa thogora wacio. Marĩtwa makwa njĩtagwo Jane Wairimu wa Gathuki kana Mama Rusi. Nyendagia waru haha Keep Left. Kwa ihinda rĩrĩ waru ciĩna thĩna mũno tondũ andũ matinahanda. Kwa ihinda rĩrĩ tũrathiĩ tũgakora rĩngĩ irebe nĩ tũgũthiĩ ũguo twendia ciringi 800 20 liters, ga 10 liters tukendia 400, gacuku tukendia ga kilo 2 tukendia 100, kanini tukendia shiringi 50. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Mada Mburu kana Mama Gerard. Waru nĩ wambatĩrĩte maita matatũ tondũ mbere ĩyo tũrendagĩrio ikonia rĩrĩa tũkinyagira na 2,000 no thaa ici rĩrorete rĩrathiĩ 5,000 ũkĩreherwo. Rĩu tũkona nĩ ta gũcenjania twacenjania mbia no nginya twĩke ũguo nĩ ũndũ wa kũiga customer nĩ ũndũ wa rũciũ. Maugĩte wagi wa waru ũcangĩirwo kumana na ũnyihu wa waru mĩgũnda-inĩ kuona arĩmi aingĩ matiakorirwo makĩhanda waru kumana na riũa rĩrĩa rĩakanĩte. Andũ maregire kũhanda nĩ ũndũ wa riũa nĩkĩo tũrona kwĩna ũnini wa waru. Matũthumbuka biũ no rĩu gũtirĩ tũngĩka tũgũikara o ũguo tũmaintain customer tondũ na rĩrĩa cikaingĩha customer acio no ithuĩ magakora. Ngorono ya Wonjoria niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Na macio matũgũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya Wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Gorono ya Wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Aya, kamũira tũthiĩte twacoka twathiĩ kũrĩa kũrĩ mũrĩmi wa mboco, kahũa, mĩcungwa na mboga na matunda. Kambuni ya Green Life Crop Protection Africa nĩ kũrehire dawa ĩtagwo Billionaire. Dawa ĩno ĩrathimwo na gĩthimi kĩnini mũno kĩa gramu 2.5 na ĩkahota kũrũa na tũtambi ta scales, white flies, mũthigiriri, aphids na thrips. Dawa ĩno ĩronekana nduka ĩyo gũkuhĩrĩirie na wendia wayo kuma gĩthimi kĩa 25 o nginya kilo 1. Nake mũrĩmi wa waru, nyanya, mboga na matunda, kambuni ya Green Life Crop Protection Africa nĩ kũrehire dawa ĩtagwo Trinity Gold. Dawa ĩno ĩna ũhoti wa kũrigĩrĩria na kũhonia mĩrimũ ĩrĩa yũkanagia na rĩera. Trinity Gold ĩrathimwo na gĩthimi gĩa 50 grams harĩ lita 20 cia maĩ. Dawa ĩno ĩronekana nduka ĩyo gũkuhĩrĩirie ya wendia wa dawa cia ũrĩmi. 0757 790 387 na 0797 090 396. Ndagĩka ici itigarĩte Nagikuyo likana nyumba itira kagero ne maketio muno ne isera lyaku ne maketio muno ne isera lyaku kali kali Matiekire ne dawa kegoliro ne johi bosie gwaku inoka gosiegera Modulio yo takura ne te kuria na kuiga na gosiara siarete tasia oda Nagociara ciarete tacia oda kari kari tukumenya tatomenywe na ũgĩ ohaga nyohi njega anyuago nĩ itoka ikaina mbũri Eniogi ndũkĩkoma nyũmbere ciringi bona mbeco niwaga tora nyuokue waga mbeco hiũkagĩra ndũrũme gĩcegũ kahenania amĩendia ciana igome ũkahenania amĩendia ciana igome kari kari mũtumia wakwetiĩkire taci ngũmara nĩwe mũtu na ciana rĩhe bici kũrĩa thuri
na kimetago maihoria dua ukire wake wahanire muhiano ukire wake wahanire muhiano kari tukuthira na tumenywe na uge nio haganyo ijega yanyuago ni itoka ikaina nguri gatho rubori-inĩ tuone Kariuki wa Kiarutara karikari na rwatukinyeria ni rwatuhingira mathaa maya kana ithaa rĩrĩa thaa igĩrĩ twathomerwo mohoro tuke twarie na Alice Ciĩgie on source revenue. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Roshine rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa igĩrĩ. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM ngũmenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Twambĩrĩrie Nyandarua kũrĩa thirikari ya gĩcigo kĩu yambĩrĩirie mwako wa ndaraca njerũ itũũra-inĩ rĩa Kamũyũ rĩrĩa rĩrĩ mwena wa Mĩrangi-inĩ gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Karaũ. Nĩ ndaraca ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo kũnyitithania matũũra ngũrani marĩa hau kabere mataraingĩrĩkaga kumana na wagi wa ikĩrĩro. Aikari a Kamũyũ merĩte Inoro rũcinĩ atĩ rĩu nĩ mekwaũrwo mĩnoga ya gũthiũrũrũkaga thabarĩ ndaya makiumagara ona kana gũtwara ciana thukuru na ningĩ kumĩria magetha ma mĩgũnda-inĩ magĩtwarwo Ndũnyũ. Maranĩirie na mwandĩki witũ Simon Ngure nake agatũrehera ũhoro ũyũ. Gukinyeria riu makiria ma ndaraca njerũ 20 nicio thirikari ya gavana Kiaria Badilisha ihotete gwaka na iria cihotithĩtie mũingĩ kũringa njũĩ. Waki wa ndaraca ya Kamũyũ gũthiĩ headquarter arĩguo wa ica ikuhĩ kũrugũrio nĩ gavana Kiaria Badilisha. Auga ihinda rĩa mĩeri 3 no nĩ twamwĩra agerie biũ ndaraca ĩno ĩrĩke nĩgetha aikare itũũra rĩrĩ nĩ njũĩ ona kũrĩo arutwo mathiaga na gũkũ cukuru kũrĩa andũ mangĩenda gũthiĩ thibitarĩ-inĩ tiguo atĩ kawĩra gothe karĩa andũ aya mangĩhota kũruta. Tafadhali tugoke na andũ kuma kũrĩa Karaũ he andũ aya wĩra. Aikari maugĩte kwaga ndaraca mwena ũcio nĩ ũndũ ũkoretwo maigĩte ũgwati-inĩ wa gũkĩrania rũĩ kũrĩa rĩu makenereire tabarĩra ĩyo makiuga nĩ kũhũthia mĩgendere. Ndaraca ĩrĩa twenda tũgĩthondekerwo twĩna ũteithio mũnene mũno makĩria tondũ nĩ twathiũrũkaga kũndũ kũingĩ mũno twathiĩ ta kilomita 5 tũgĩgakinya haya Rami-inĩ na barabara ĩno yarĩkia gwakwo nĩ tũramenya nĩ gũtũteithia mũno nĩ tondũ miumĩrĩria irio nĩ yahũtha mũndũ angĩrwara nĩ tũkũhota kũmumĩria na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ na mĩnoga. Tũtungĩũria mũno ona ndaca yarĩka twenjirwo bara ĩno kuma harĩa mũico wayo harĩa gũgĩthiĩ mũtitũ na gũthiĩ harĩa headquarter borithi nĩguo njĩra ĩhota gũtũteithia andũ a Kĩrĩma na andũ a Kamũyũ. Nĩ matarĩirie ũrĩa manatũngana na mogwati ũũ atĩ ona ciana cigĩthiĩ thukuru cicũngagĩrĩrwo nĩ gũthungũka kũraya nĩguo citigathererio nĩ maĩ. Tũrarĩ na thĩna mũno tondũ ũrĩmi nĩ tũrĩmaga mboga tũkarĩma nyeni tũkarĩma waru tũkarĩma mbembe no njĩra ya kumĩria gũtirarĩ tondũ njĩra ĩno itũ ya kũringa na ndaraca nĩyo itũ nguhĩ ya kumĩra na Rami. Nĩ gũkena tũrakena rĩrĩa maratũthondekera njĩra ĩno nĩ tũrĩtuĩkanagia nayo tũgĩthiĩ kũrĩa Rami-inĩ tũgĩtwara iria tũkiumĩria mboga citũ tũkiumĩria na waru citũ ona tũgĩthiĩ thoko nĩ tũrĩtuĩkanagĩria gacĩra gaka tũgĩthiĩ kũrĩa Rami-inĩ. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaũntĩ ya Nyandarua rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Namba ya andũ arĩa maroneka na mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio nĩ yongererekete na gĩkĩro kĩnene bũrũri-inĩ no mũno nĩ gĩcigo gĩa Gĩkũyũ-inĩ. Ataaramu a ũgima wa mwĩrĩ moigĩte mĩrimũ ta cukari na kũhaica thakame hamwe na ĩngĩ ĩrarehwo nĩ mĩrĩre mĩũru. Rĩu nĩ matarĩte mũingĩ gũthimagwo kaingĩ na ningĩ makanogoraga ciĩga cia mĩĩrĩ yao mahinda kwa mahinda na maheanĩire ndũmĩrĩri ĩno kũrĩa mwena wa Mũrang'a tũrĩa tũramenyithio nĩ Victor Kĩnuthia. Mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na mĩikarĩre hamwe na mĩrĩre mĩũru ĩthiĩte na mbere kũiga mĩtũrĩre ya Kenya hatĩka-inĩ. Kũringana na riboti ya Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ, gatagatĩ ga gĩcunjĩ kĩa 39 nginya kĩa 41 kĩa ikuũ iria cionekaga o mwaka ciumanaga na thĩna ũyũ.
Sukari ndagire ndamyake 3 no BP ene na 5 na kuona uyu no thina wakireirie kaunti-ini ya Murang'a arigitani thibitari-ini wa Miceni wa Kiria-ini makoretwo makiarira mitaratara ya guthomithia muingi uria ungetiria kunyitwo ni mirimu ino. Ugonjwa wa pressure ni ugonjwa ambao wakati unapimwa pressure inapatikana kwamba iko zaidi ya 140 ama 140 na hii ya chini iko zaidi ya 90 ama 90. Na ni ugonjwa ambao mara mingi hauna ile tunaita symptoms. Kuringana na Ken Luta uria ni murigitani thibitari-ini uyu, mirimu ya sukari na ya kuhaica thakame ni kuhaniriirie na mundu angiaga kunyua dawa uria athiriirwo ni thina ungicungiriria mirimu ingi ta ya stroke, kura maitho na ngoro kurugama. Ukiwa na ugonjwa wa sukari na uko na ugonjwa wa pressure na zote zikuje zikiwa pamoja, mara mingi utapata kwamba unaweza kudevelop ama unaweza pata ile shida inaitwa stroke. Hata arite muingi bata wa guthiaga thibitari ithenya-ini ria kuguraga dawa chemist-ini. Kuringana na Mary Kinyua mutaramu wa mirire miega, kuri irio iria mataraga andu gwithemana nacio hamwe na kumoria makanogoraga miri na ciega. Murimu wa shukari ni tutaraga arwaru irio iria mafatie gukorwo makiria niguo mahote gucontrol shukari wao kana niguo mahote ginya gwithema na murimu wa shukari kana ginya hypertension. Tugaga starch ufatie kuria irio nini muno cia starch kana carbohydrate. Na niguo guthomithia na kuhigia muingi ciegie mirimu ino, thirikari nene cia kaunti hamwe na ikundi cia andu kiumbe ni ciuritio gutwaraga mathomo maya matura-ini hamwe na gutabanio rigiti utari marihi Toria thibitari uraririirie muthe wa Jumamothi. Itakuwa hii Jumamosi ambapo tunaenda kuwa na kitu tunaitwa camp. Tutaweza kuangalia moyo, tuna kitu inaitwa ECG na echo. Hii huwa inaangalia moyo na kuonyesha kama moyo iko na shida yoyote mwanzo, na ikiwa kuna shida yote then hivyo basi tutaweza kupanga vile tutaweza kuanza matibabu. Inoro FM kuma rugongo rwa kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Mohoro maya riu hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra gũitherana wega nĩ tũgũkũrehera wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, Inoro FM, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ciana itũraga barabara nĩ cingatirwo. Tũkoria atĩrĩrĩ, tondũ thirikari nĩ ĩrarekereria ũhoro wa basarĩ, mahe ciana basarĩ iria itarĩ na ũhoti. Mũikari wa Nairobi woragia nĩrĩ, Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ, Dagoretti South Edition. Tũrakaribisha Inoro gũkũ gwitũ na no nyende mũke twarĩrĩrie ũhoro wa ũthii wa na mbere, maũndũ mamwe ta gũthondeka bara na ũrugi wa njohi ici citũraga andũ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 27 mweri wa gatatu, nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Waithaka Social Hall. Wĩyumĩrie ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ciĩgiĩ wonjoria, mĩako ya nyũmba, barabara, ũgima wa mwĩrĩ, ũgitĩri, gĩthomo, ũrĩmi gatagatĩ ka mangĩ maingĩ. Na nĩ tũranyita mbaru mũno taũku matũũra-inĩ. Nĩ tũrauga atĩ nĩ tũmanyitĩte mbaru na njĩra nene. Hihi nĩ umithio ũrĩkũ ũkinyanĩirio na nĩ moritũ marĩkũ magũmĩire aikari? Ũkonyitanĩra na andĩki a mohoro Ng'ang'a wa Njoroge, Wainaina wa Kamũkwa na Mũhĩa wa Maina makiaranĩria na atongoria thure, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na mũingĩ. Kuma matũũra mothe, kuma kũrĩa Waithaka, kuma Kĩrigũ, Rũthũmĩtũ, Riruta ona Ngando. Nĩ kwambĩrĩria thinacĩra cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ, nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Waithaka Social Hall, gĩcigo-inĩ kĩa Dagoretti ya mũhuro. Inoro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Imebaki kwa wallet, usidharau, inaweza kukutoa kwa block. Sahi, unaweza kutake off na bob on crash games za Shabiki. Ndio, Tawala skies with as low as 1 shilling, yani bob. Select ukiendeawa.
shilingi yemwe mwani. The more multiplier yako inapanda, the more shilingi yako inakuingizia do. Ingia shabiki.com, cheza DateX na Hydroplan na ukashout wins bigi. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PGA 0001082. Wanumire muno okionio chongendo nyenda Yugaga machaine maku gotire adondo kagera Ona thakame-ine yaku gotire adondo kagera Gotire ondo ne waganirwo ninge niende mwĩhĩtũkĩri Nokorwo nĩ ndoi nĩguo gũgatuĩka ũi Ngai wakwa ndeithie niende mwĩhĩtũkĩri Kwekera mohendo kanyone ngaita thoire Nandi tareitho liria kwangerera wendo wito Nekanie nditware makwa mutigo no cho mwendaine Tondo wendo ne wangai ninge niende mwĩhĩtũkĩri Nokorwo nĩ ndoi nĩguo gũgatuĩka ũi Ngai wakwa ndeithie niende mwĩhĩtũkĩri Ndeithia Koneta wandiga faraka hita kuria thina Tondo twenda neirio Kenya na twatiganiro Kenya Ninge gukutirura ya tengwe ndonjeria githungu Nguthia ngoro hanini njaria gikuyu nyone ongi Nokorwo nĩ ndoi nĩguo gũgatuĩka ũi Ngai wakwa ndeithie niende mwĩhĩtũkĩri Mureko hingo kurenge minge mehingore Tiga kwana tokinyite kahita waiganeire Otigiti konge koinge oge kare kia rogendo Naroma mwendwa wakwa ndi akiona muthe nyomwe Nokorwo nĩ ndoi nĩguo gũgatuĩka ũi Ngai wakwa ndeithie niende mwĩhĩtũkĩri Tumwitaga wahamo wa maingĩ rũmbo rwĩtagwo ndĩ mwĩhĩtũkĩri na mundu akihitukagira arenda gucemania na wendo wa maito arenda gucemania na kuhemberio na kaigua urugari ucio wa maito na nikio twathie kuria kwa New Star Soft na New Star Soft ero mashiringi 20 na nyoka bito ndwe haha maito reke tumenyithie icio ciegie New Star Soft nikidagwita maito wa Smairo akire wajita wega muno umuthire uri niguo maito yuasa bege cai no unywe yuasani haha horerete ni uri caragia mundu wa guthumbura okaga ai ona riu nyamwe ni reverse riu eri niwe ugukorwo wi hau ketuge wathani arogathia menyo rageria kuga no wega ketuge horo wege maina na New Star Soft Water Lily Sensation maita mana wega maita mana mutarariko maita mana softness maita mana freshness maita mana riu ni tondu gutire mundu thuire kahagi ka maitu ona riria wiguite wethi ungithie tu maitu akuhimbiria kwire
it is well nĩ gũkwagĩra na rĩrĩa waigua nĩ wakena mũhĩmbĩria kwĩraga congratulations onake agagũkenera gĩthũri-inĩ kĩa maitũ nĩ tũiganagĩra nĩkĩo na ithuĩ tũkwenda kamũtararĩko kega kau gegũtũma tũigue ta tũhagĩtwo ona wekĩra tũkuo twaku waumĩra mbere ya andũ ona ũgĩthiĩ ona wĩ wika ona ũgĩkoma ũikarĩire tũtĩ twaku we gwaku mũciĩ ũkaiguaga mũtararĩko wa new Starsoft ya tureta Water Lily Sensation kĩbaũ tu ũgũkorwo wĩna yaku thiĩ ũthambie nguo ciaku wega maĩ ma mũthia ciĩkĩre ho ũcoke ũrikie nguo wĩkĩrĩte New Water Lily Sensation ya Starsoft wĩigue mũtararĩko tugaga Starsoft nothing lasts like a mom's love. Bas na tugithiaga ona mbere reke twethane riu na mugeni witu wa muthenya wa umuthi tugukorwo tukiaria ciegie kindu gigwitwo on source revenue ikara we fresh muthenya mugima wahura nguo ciaku na Starsoft Water Lily Sensations iria riu yongereirwo mutarariko maita mana wigwatire sachet yaku umuthi ya Starsoft Water Lily Sensations na ciringi 20 tu. Oya, hiyo one bob imebaki kwa wallet. Usidharau, inaweza kukutoa kwa block. Sahi, unaweza kutake off na bob on trash cans za Shabiki. Ndio, tawala skies with as low as 1 shilling. Yani bob, selegatia ukaendeawa. Shilingi yemwe mani. The more multiplier yako inapanda, the more shilingi yako inakuingizia do. Ingia shabiki.com, cheza Jet X na Hydroplan na ukashout wins bigi. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PGA 0001082. Negatho muthikiriria ni thaa 2:16 karibu sana no mbere direct tucoke kuria kwa New Starsoft ni undu wa sensation turauga New Lily Sensation goko turauga atiriri we enderia wenda kuigua like you hugged ni undu wa Water Lily Sensation Starsoft area Jerushua shiringi no kivau mwago wega mutarariko freshness igakuririkania yo mom ona riria nyitete kana ta imagine uthiete gucera kwa mundu okana gakanyita ukaigua ni kagaga tu ndungenda gukanyita ihinda iraya ayo rware okara ka mundu kagagatu ngingowe koguo guku na atumia ni wega mumenye thiriri muthambie twana wega tukuhura-huraga tumai turaruta imagine cokete ru tukuo twakana kauri woka taru tuge nona gwakwa ru twana no tuingi riu ugoka ringi wainua kamwane uguo ri ukaigua kaguciriria kamutarariko handu ha mwana nungurũke mathugumo nginya ukoragia what Lily riu turauga horo wa Water Lily Sensation handu hakuria Lily we ukauga Water Lily Sensation Starsoft kana kauge kanini ta imagine kana karu kenge gekwega gokite kunyitwo ni arata ona andu a nyumba ona aria mwe au nao ona okineana kana kau kanyitwo moko-ini the hug is hugging ni tondu wa Starsoft New Water Lily Sensation ina wona wahuthira ina wega maita mana mutarariko maita mana nguo ciaku igaikara cie fresh muthenya wothe na riu undu uria mwega ni ati ni kebao peke yake ciringi bao wathi woe Starsoft yaku thiini wa supermarket dukaini uraerwo riu geria Starsoft ria jeru nyua ya Water Lily Sensation umuthi ni tondu gutire kindu giikaraga muno makiria ta wendo wa maitu. Negatho muthikirire reke tunyitanire na Alice Kimemia kuma kuria Laikipia County. Good morning Alice. Good morning Jeff. Kwero atia we mwega twihana nyokabi? Ni ndi mwega muno na Laikipia ni kwega kwa Nyahururu kwina kariwa ka gutihana heho kwina kariwa kwega muno. Thank you muno. Karibu sana. Riu ri tukoretwo tugikiaria ici ciegie uria county citu ingicokaniriria kigina kana ura mangihota gukorwo makirogota mbeca nyingi cia kuhota kumateithĩrĩria gwĩka maũndũ mao tondu tukionaga nĩ maheagwo nĩ mbeca nĩ thirikari nene na nĩ magĩkoragwo makĩoya mbeca ciao county nyingĩ na gũkũ na mũno makĩria gũkũ Gĩkũyũ-inĩ county ĩrĩa hotete gũkorwo maintainĩte own source revenue nĩ Laikipia nĩ tondũ wa gũgĩkĩrwo na kana gũgĩkorwo na mĩtaratara county ya Murang'a oro ũndũ ũmwe na county ya kũrĩa gũgwĩtwo ngũcia nĩ Homa Bay
Yes, Homa Bay, yes. Na ngugiciria no ugitwire uria kurathi na mbere tondu turari na huria biashara haha wairi na maratwira ati counties ni imekagirira kindu gigwitwo igoti nene muno ungithie kwendia ga product ucio ni undu wa mbere. Number 2, cess irio gucemania nacio tari ungigira murigo kundu ta Tharaka Nithi kuma Tharaka Nithi guka nginya Murang'a, cess irio gukorwo nacio ni nyingi muno. Alice Nirora ndauga atiriri, hello, nyurajigua, halo, niora rĩngĩ kana nĩ mũno twakia esa nĩraini nĩ gũkoretwo na rĩrĩ issue ya network nĩ ũndũ wa mbura na rĩera ndũigua taimitiria chatithia irio gakaciro no amenya gwĩkĩra gũcetithia ĩtagwo teknolojia. Karaguo gathia karehe rĩrĩ sasa alo Syria rĩu 07 kuchina maji shilingi the million kama ndo wesia na pesa yes Alice Uri pole de haha niturakuigua riu ri ta twirore account citu ingihota gukorwo igithondeka mbeca. Okay, first of all, like giheanira context kanini kariri. Uhoro ucio wa magoti ma SBP kana macio county iri hanagia mundu wa biashara au county ino agithie ri cietagwo single business permit kana na kono sesi cia product na sifata muno kurihio tondu o county ina kindu kiria ihetwo tuge rĩngĩ nĩo makoragwo na waru nyingĩ kana karati kana iria koguo no nginya marĩhie no rĩu nĩgetha county ikaigua ta business people matikaigua ta mararĩhio maita maingĩ mũno. We have a problem. Ndokora kai mũthuri ũgũgetwo hũra ta macini hĩndĩ rakĩra rĩu theke gukirira niki mutu gikene toro ni yake gwa asa ni kugada uga ndimo hora na WhatsApp yeah ego meri ya jufu kwenda kwari na mundu bururi wa usu tiga guthoda muthi kwenda guthomerwo thomete kirikaro gothe gigathira nduru wona gukiria reke twarie neno Alice Wi-Fi, but it is okay not worry nayo. Ati thina. Okay, rĩu go explain na background ya SBP na cess isire hanayo intercounty. Nderia andu a biashara marauma tuge muthu arauma Murang'a arathi kwendia Nyeri. Athi Meru akarihio ĩngĩ. Kwĩna opportunity ya andu a biashara each economic block in Kenya twina ithathatũ. Iria ikoragwo igaranĩtio according to the geographical location. Kwoguo tuge akorwo nĩ 10 Mount Kinyarĩ tondũ tũrakũrũrĩ nĩ kũrĩ ĩrĩa ĩtagwo Sereb na nĩ ikoragwo na member counties 10. Yes. Including Embu, Kiambu, Kirinyaga, Laikipia, Meru, Murang'a, ici ciothe ci around the mountain. No mahote gũcemania ũrĩa ũĩ ũhoro wa East African region. Uria twiranaga no twike biashara na andu a Rwanda, andu a Uganda na Tanzania twina very minimal charges. Iyo niyo njira iria ingikorwo njega muno yao nigetha ma reduce mbeca icio
nagetha mundu uyu rauma in another region ile tuge mundu arauma ari region ile oka agaturiha kindu not kindu too high kwoguo gutire hindi tugira andu a biacara tondu nurarihire license in Embu kuriha Kiambu no within the counties within that economic region no ma agree to a minimum charge ginya andu a matatu niona matatu yumaga Samburu igoka ginya Nairobi ikagera county 7 na niona ni marabatara sticker ya kila county riu o enyewe nio mabatarite kwibanga nigetha magerie ku minimize fees and charges icio uhoro wa OSR naguo ri tumitaga own source revenue na isi ciokire na constitution ya 2010 tondu before devolution ile pesa ciaumaga Nairobi central government devolved unit ile uretwika nao maheo madaraka ma kurogotaga pesa within their counties nigetha magaithie gwiteithia na gwikuria no cio ni undu mwega muno tondu andu ni monaga kuria pesa ciao irathi na pesa cia OSR so far county itihotete kurogota pesa na njira njega nikio rona no county imwe nicio ciraruta wira mwega makahota kurogota pesa kana kungania magoti kuringana na uria services iria maraheana county iria nyingi ciagaga kurogota tondu amwe matire maranyita wega ati services nicio irehaga pesa makaunti-ini angĩkorwo inspector ndanaroka wĩra mbeca cia meat inspection igũkĩoneka acha itingĩoneka koguo rĩu rĩ niĩ harĩa ndutaga wĩra rĩ nĩtũthiaga tũkĩ-encourageaga makaunti arĩa matũhoyaga ũteithio yes na noguo twekire Laikipia hĩndĩ ĩrĩa Nderitu Mũrĩithi arĩ gavana tũgĩthondeka a structure na processes iria iteithĩtie kaunti nginya rĩu no marahota kũrogota tondu nĩ twahotire gũcommunicatĩra nginya andũ a wĩra tondu ũcio nĩ very important maga gũthiĩ wĩra gũtirĩ revenue ĩkuoneka mauga rĩu nĩ ũronaga tene kwarĩ na kaũndũ karĩa andũ a thirikari matigaga magoti wabici mũndũ agathiĩ maũndũ make agathiĩ kũrĩma ng'ombe na ngũkũ exactly rĩu waga gũthiĩ kũruta wĩra meat inspection kana wĩ ndagĩtarĩ waga gũthiĩ thibitarĩ rĩ mbeca nĩ ikuoneka tũgĩcoka ũhoro wa use technology Haya, Alice turageria guikara tukiaragia nake ni tondu wa uria gukihana no turaria horo wigie on source revenue na on source revenue ni kuga county ikahota gukorwo kana igahota gukorwo ikirogota mbeca cia guteithĩrĩria county iyo kuriha mishara na tuikaraga tukiguaga kuma kuria kuri mutari wa mathabu agitwira county na irari na mbeca na county na irari na mbeca na mbeca iria nyingi makoragwo makihũthĩra mahũthagĩra mbeca kuria gũgwĩtwo kana kuriha mishara ucio ni Alice Kimemia tukorwo tukinyitanira nake wona acoka rĩu nĩ thaa 2 na hetũkĩtie ndagĩka 28 mutheri muthenya wa Thursday tumitaga TBT teknolojia umuthi naonekana nĩ rehire problem tondu wa thitima na thimo guikara ikirehaga problem thaa 2 hetũkĩtie ndagĩka 28 na rĩu ũngĩenda gũkorwo ũgĩbanga wega rĩu no wĩtie irio thabuni na indo ingĩ iria ũngĩkorwo ũgĩbatara kuma gwa Citizen Duka kũrĩa ũrenderio indo cia gĩkĩro kĩa igũrũ gwa thogora ũbacĩrĩre mũhuko waku ũkahonokia mbeca etia kĩrĩa ũrabatara ũmũthĩ kũgerera Citizen Duka app kana ũcerere Citizen Duka kana ũhũthĩre WhatsApp 0710487487 Citizen Duka tugaga your home of discounts. Katwarie na Alice thitima gũkũ irathi up and down wifi ikahora na data ndirapiki ndiramenya nĩkĩ hatirĩ thĩna rĩu rĩ ũgũtũtaragĩria ũrĩa gwakĩambĩrĩirie kana ũrĩa
foundation ya own source revenue. Yes, dinabere. Kwa gore kuhuthira technology na kunendu wateithirie muno na no uteithagia kaunti ya mara uptake technology. Tondu ni hotithagia andu kuriha magoti matekuhuthira hard cash. Makahuthira tugene mobile money. Na irikwayaga nginya citizens arihia magoti mathomithio muno ukoro ucio wa kuriha magoti mao makihuthiraga mobile money. Na ugacoka ugateithia kaunti yenyewe gwika tracking kumenya kuthirwo wira irogotirwo cigana summary ni ndiku iyo ni complete the processes. Yes. Arafu nduri ongi naguo ukumateithia muno ni makorwo magithii na mbere kurora opportunities iria iri within county. Tondu county itihetwo iheo kuhana na uguthii ugakora kundu kumwe ni mbembe magethaga nyingi kuria kungi ni tourist attraction menayo. Maundu macio mothe ri magakorwo me important. Arafu maka develop iria twitaga County Finance Act. Irataukirwo andu wega na magathomithio wega citizens nigetha makamenyaga reference riu gwatuikaga magoti matiretio oguo kigafura. Yes. Na undu uria ungi wa bata muno ni thirikari ici citu cia makaunti ri mbeca ici macinyita ri magaci translate magacirutithia wira uria uroneka kuringana na uria citizens ao marenda. Andu mekuona mbeca ni irahuthirwo wega Jeff marihaga magoti ona matetetio niguo matietagira nginya deadline. Mathi thibitari magakora kwina dawa mathi mabarabara mao ni mega. Yes. Masukuru mao tuge cia ici ciroragwo ni kaunti cia nursery school magakora ni kwega marihaga ona mategwitio na wira ucio ugakorwo wi muhuthu muno. Ndiraroraga ngona county iria tongoretie wega muno na uhoro wigie own source revenue ni county ya Nairobi. Na gukire na county ingi ta Narok ni tondu wa gwicira Masai Mara. County ya Kiambu hau. Okay. Na kuri county imwe mwititwo muthie mugateithie kundu ta Murang'a na kundu gugwitwo Homa Bay. Okay. Na ni kuri na county cikire o thutha uraigwa ciroya ciringi milioni 600 na no makorwo na potential ya gukinyia ciringi bilioni 1. Ni atia hii kwagire ni gukorwo gugikwo nigetha revenue ino ya babatire tondu county nyingi otogwo gwa itihuthagira mbeca ura kwagire mahuthagira mbeca na mishara na gwika maundu mana mangi. Ndronire ma MCA mahuthirite ciringi milioni 827 guthie gwika benchmarking mabũrũri ngũrani. Ni atia county icio cingika nigetha cihote gukorwo igithondeka mbeca na cio ngogongerere ona revenue makiria? Okay, undu wa mbere reke nyambe mikiga correction kanini ukoro wa Nairobi county ri ukoro ni mararogotete 13 billion ire. That one is a drop in the ocean. Nairobi ifatarite gukorwo ikirehe ginya 77 billion ai mwaka umwe 77 billion. Ona target iria mareigire o enyewe in the last financial year ri matanyite kurehe bilioni 20 makihota kurehe 13. No riu kuroragwo kindu gitagwo potential. Ungirora revenue iria ingirogoteka Nairobi ri ni nyingi muno tegwo ndirakwira kurigana na report ya CRA ri. Yes. Commission for Revenue Allocation tondu ni wira wao ni wa guteithia county ciongerere revenue. Mataraga makona Nairobi no irehe actually 77.9 billion. Revenue stream only 16. Na nejo Nairobi ina revenue stream samagana. Yes. No one potential ni very high. Nagwa Kogo county na tugiuga ni geretie muno tugeri imwe yacio tondu ni nyingi ri na kuria tututete wira nao ri. Yes. Abe o CRA yakanyaga no marehe bilioni. No maikara thi kurigana na ujuzi ginya tuge uria twamateithia ni monire no marehe 1.4 billion.
and you know marehire 1.49 billion. Oguo nĩ mahotire gũkinya harĩa mwendaga na magĩkĩrũkia. Exactly. Even when kindu twitaga revenue forecasting, kindu kimwe kĩra tũthomithagia kaunti iria arĩa matwitaga. Yes. Na arĩa othe mangĩenda no matũhũrĩra thimũ ithuĩ no tũgũthiĩ na tũmateithie. Tũkamonia rĩu mbinu iria ciho cia gũteithia kaunti ku-establish potential yao accurately. Na njĩra rĩu cia gũthiĩ kũgĩra mbeca icio kũhakikisha mbeca icio nĩ iroka. Koguo Kenya yothe kũringana na study ya CRA rĩ mekĩte 2022 rĩ. Yes. Actually no marehe 260 billion. Na rĩu no amararehire 67. Wona kau nĩ percent kanini mũno. Nĩ a drop in the ocean as you say. Ni rĩu ũkona thirikari ĩrageria gũteithia kaunti na equitable cia makamahe 80% cia mabataro mao, no kaunti icio na no ciĩrũgamĩrĩre na ciĩke maũndũ beyond. Tondũ kwĩna proof kaunti imwe no kona ũrĩa CRA ĩreciria o marathiĩ mbere tondũ ndakwa example ya Homa Bay. Ako nĩ ta Laikipia CRA meciragia mekũrehe 900 million, rĩu nĩ makinyĩtie 1.2 billion na ome enyewe mareirĩte ona no marehe 1.4, rĩu ũkagĩa tũthĩna here and there. Akorwo nĩ ta Murang'a ũrĩa CRA yaugaga 1.3 nĩ marakĩririe 1.3. Rĩu koguo kwĩna bata wa gũthiĩ down on the ground. Kaunti majikakamue marore piu potential cia kaunti ciao. Na ma streamline processes. Mahũthĩre technology tondũ ĩkuo. Yes. Na magerie kwaramia expanding revenue streams. Iria ciku kwao na maũndũ nĩ mekwagĩra. Kĩa mũico nĩgetha Nyokabi nake akũrie ciũria cigana ũna ndĩrarora ũhoro wĩgiĩ mbeca iria thirikari nene ĩhete ma counties. Ngona nĩ kĩndũ 4.6 trillion. No wacoka makaunti-inĩ maitũ ũkoraga o white elephant projects. Ugakora atĩ recurrent expenditure nĩcio nyingĩ mũno kũrĩha mĩcara na maũndũ marĩa mangĩ. Na harĩ handũ kugĩte atĩ korwo bũrũri witũ wa Kenya no tũhũthĩre mbeca wega tũngĩrĩ kũndũ kũraihu mũno. Nĩguo. Angĩkorwo nĩ tũhetwo mbeca ta ici cia makaunti 4.6 trillion. Na angĩkorwo kaunti nĩ irarogota 1.5 billion, 1.6 billion. Nĩ atĩa tũngĩhota gũkorwo tũgĩcokanĩrĩria ũtonga ũyũ nĩgetha kaunti itige gũkoragwo na mathĩna tondũ no kũrĩ kaunti ũraigua atĩ mena mĩeri 3 matirĩ marĩhwo, mena mĩeri 5 matirĩ marĩhwo. Nĩ atĩa tũngĩhota gũcokanĩrĩria mbeca ici na tũcirutithie wĩra wega makĩria? Okay, first of all, eke twambe acknowledge atĩrĩrĩ Jeff. Utongoria wa Kenya rĩ kana ona devolution ona national government rĩ. Tukoretwo twĩ more politicized. Kũrĩ professional koguo ti kuga atĩ andũ othe arĩa mararani makaunti rĩ nĩ maereagwa ũhoro wa governance of the economic resources. Number 2, niĩ ndirĩ na evidence atĩ mbeca ici 4.6 trillion nĩ ikinyĩire makaunti. Ndirĩ na evidence ĩyo. Yes. Nĩ tũrĩ kathĩna atĩ kana kwaria munene mweru tuge governor akorwo ni acenjia project cia uri ongi urari kuori matikorwo na bata nacio. Riu how do you solution haria ingiuma tondu riu tungikorwo ni kuritiga kindu tondu ni governor ucio ndari munatha wakwa koguo tondu wira wake ndigũthondeka nikio white elephants cikuingĩha. Akorwo ni ogodaguo horo wa politics the current expenditure akorwo ni misara mundu ũrĩa wothe wagwĩkĩire campaign no nginya ũmwĩkĩre on the payroll. Akorwo nĩ aroka wĩra kana ndaroka rĩu ũrona maũndũ macio makahana ti kĩndũ productive. Koguo niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ andũ magerie mũno even in the devolved units. Yes. Gũtuĩka managers resources ti politicians thacio the no kwaria kamisemanio akagũthiĩ kũ na kwĩna ka mindset ũkoragwo nako na nĩ ndĩrakona mũno even in social media.
wangia giti gia public office umeenda kukula nuona riu ndingituika productive ona hanini riu current expenditure no igithire iguru tondu riri kuhuthira mbeca kwi raithi muno kuhuthira even miscellaneous maundu macio mataramenyeka kwaga ku observe percentage tondu according to the law in the constitution 35% ya mbeca iria ikoragwo makaunti ibatarite kuhuthirwo kwa development misara ndibatarite icio recurrent na actually the wage bill should not be more than 35%. No ni gukora county 70% ni misara koguo gutiri hindi development irathi na mbere. Yes. Tareke turanie uhoro wegemaine woi gungania ni gutwikaga hindi ria tuge we no urari governor uyu ngiagoka magacenjia mutambo uria urahuthikaga ni twerega kuona ya Kiambu na magacenjia muunganirie wao na magitwika ni ino riu woka governor mweru agacenjia mwire kagutari standard channel iria iwikaine ya thirikari iria legal kana ni o mundu woka agiro ni gucenjia kauria njira iria ironganagia igoti kana mwerekera na iria atwika iraheanwo kuri app hihi iraramatwo ni andu kiumbe ciao kou tokwo mbeca irorira hau wauga uhoro wa matondu uria guthiaga the technology icio riu urajiba specifically ni system cia kurogota mbeca ile ticio. Yes. Ugakora governor aroka agacenjia rira ari gwagekira yake na ici iragwo from private individuals. Riu reke tuge atiriri thirikari ni ikoretwo ikigeria muno kurehe a standardized revenue collection platform. Now undu ucio ukoretwo micemanio mingi reke njuge na more than 5 years ago ona hidio ithu twakora guku no twakua micemanio ni rekwo no matiri mara unify kabisa no gwiciria no mamikite no matikite makinya ucio ni responsibility ya CRA Commission for Revenue Allocation. Gwiciria mena kwena mundu ukoretwo agiciria uhoro ucio muno itaramenya riria makaru out nigetha gutiga kugena githina kiu nyoka ciara gatondu gikuo na gikuo muno uthia ugakora system ya go milioni cigana uyu oka akaharagania akambiriria ingi ona arihire makagia na confusion. Yes. Koguo kwina muoroto thirikari ni irenda gukorwo na National Revenue Collection Platform no ndirikinyanira no twende kuga atiriri collection system pia irutaga wira ni mindset ya andu na management of the resources. Mindset ati ndakorwo nyandikitwo wira wakwa ni ngurwo kana ni nguthina ni nguruta tondu magoti ma county tigari land rates maya mangi mothe it is a fee for service. Yes. Koguo akorwo andu aria mandikitwo county matiraroka wira kuruta wira uria mandikirwo wira ucio niguo urehaga mbia. Koguo na kwina platform ya technology kana gutariri wira uyu ni urarutwo kana andu no gukorwo thabari. Yes. How ni very important the human side of it. Na ithu tutakiendaga tariu ni ndakora ndirerwo heo pay bill kana heo USSD ri ndakenda kunengera nyoka V50 turikanie na horo cio tondu ndiraikara haria nguthiaga yenya riu ndenda kumuikia 50 tondu ndathi hau hawa akiricaine kanyamu njomokete ona ithu ndaigua ukiuga ati muingi ni uthomithagio hihi uhoro wigie wega na uru wa technology ona ni tukubatara tucenjie ta Kenya ni mindset no kinya tucenjie meciria maito tondu Kenya is our business and our business is Kenya na the same to our counties na kwa twenda counties itu ikureri no kinya na ithu tuciende na kusirore na githo ringi menyage handu haga 50 gaka ndirenda kunengera revenue collector ri handu handi heigana ri na ritwike accounted for no nginya tucenjie meciria maitu kuma iguru nginya thi. Yes. Thank you muno Alice. You're welcome. Ndia githio ni kimutho ati ni neighbor yake ora wa point maruta wira yake kwe aiki kimutho ni akugeithia auga
Au gokegera hau ukinyuaga gikombe. Kia cai. Ndikumugeithia muno na njuge atiriri Jeff. Right. Igwe niturenda ku invite county andu ama county mothe tondu nitwikaga mucemanio conference o mwaka ari. Kwaria maundu maya megiĩ revenue na nimoka na nitukenaga. Mwaka uyu ni twina mucemanio kuma mweri 22 kinya 23 handu hetagwo Tamarind Tree. Nairobi. Yes. Makaunti mothe na tugukorwo tukiaria ndeto cia land taxation. Na municipality revenues tondu riu municipalities nacio ni cirendekana cingire uhoro-ini uyu wa marevenue ma makaunti. Na land rates ni twine mbeca citeithagia muno makaunti riu turenda kwaririria ndeto icio twina ma stakeholders maingi including thirikari, controller of budget, othe ni maroka na national treasury tukorwo tukiaraniria. All right. Ni turama invite. Thank you very much. Asante sana. Ni muthenya umwe uribangaga topic kau kegie kuongererwo kwa land rates. Tondu nikarehete andu aitu githina kiingi muno mundu akiuga weri ndakuriha ngiri kana ngiri icio igiri uhoro wigie agricultural sites na commercial sites gucia ni turibanga uria turiaria uhoro wigie land rates kuria gwitu matura-ini. Na ni wega muno Jeff na nyumuga ka muthenya ucio tondu topic iyo ni it is hot. Ni hiyo nikio turadifanya ku discuss koguo na nyumwe karibu sana. Tamarind Tree on 22nd and 23rd of April. Thank you. No kodikane nigetha ngaki attend ngigwe horo wa githomo kia land rates. Exactly, I will do that. Thank you very much. God bless you. Thank you. Asante sana. Ucio ni Alice Kimemia. Alice Kimemia ni umwe wa andu aria manyitire itemi inene muno hari guthondeka mutambo kana guthondeka uria mangirogotaga mbeca cia county na county ya Laikipia igithie wega muno na ikirogota mbeca nyingi muno. Ona county ya Murang'a waigua yaroraga revenue cia county ta Githii maumire milioni 1.6 billion. Ndiraigwira gwituika ati tiga ni kuthaka marathaka na potential yao no mahote gukorwo makioya 1.2 billion to 3 billion. Oigwa Nairobi irogotaga 13 billion. Target yao ni 20 billion. Uone ku arauga no mathii nginya 77 billion. No ni gweteroria atiriri arabu cigathiko cigathio guku no igua totari urira andre angi marateta ni tondu wa kwaga mbeca na gutuika itire kuori ni tukiwe wage bill ya wekiro iguru Nairobi town no ndingigituika ati yakiria ki mbeca ciothe ciathira ciagithira muthuri ni ciguthira tondu tara parking muthuri no Nairobi marogotaga mbia cigana ni matatu muthenya 300 per day na ni makomborithagia marima ma ngari tatiga ngwire ndu umwe nona ithu tu ha Kilimani ingiuma riu haha thie ndaguriti ni ngoraga hau tondu makwiraga thiku ici makwiraga wahinya star 46 something ri 467 I think wahinya wekira hash ri ni kuragia we mwena uriku ona gwitu wi Kiambu wi Juja koguo rithite iko ni ngurihite Ruiru thoko no igwa ni Kiambu county gwako ni ngurihire Ruiru thoko ri guthuke Juja Kisuguri ona ingi Kisuguri Kisuguri na ng'ombe ito iria Benge guthite kurora niki hasitoi masiwa ugakora niki niwerwo wiki atia kaba kuhagwo ni maitu ni tondu maitu rimwe ni atumaga maundu ona mahuthe ni tondu muturere warituha watutengeria nake maitu agatwira it is going to be okay kamutarariko kega ohoro wege maine na nguo ciaku itararike wega ha niho turakwira New Star Soft Water Lily Sensation maita mana hinya wega maita mana mutarariko maita mana tukuo twaku twagire muthenya wothe na no kifao turu turakwira ni tondu because nothing lasts like a mom's love. Ngatho muthikiriria reke riu turore maria tuhaririirie kihanda wega thaa ithatu rucini ni muhia wa maina thutha ucio tuthomerwo mohoro macio na njira ndaya mbere ndaya ni kwamba kumenya maria tuhaririirio ikihanda thaa ithatu rucini. Maya nĩ mamwe ma maria tukuhaririirie metha-inĩ itu ya mohoro ukireherwo ni Cooperative Bank. Jeremia Kioni kwambĩrĩria gũtũgĩria ũhoti wa Gachagua thutha wao gũthika ũthũ wao wa kĩũteti. Arĩmi mwena wa Kĩrĩnyaga gũthingata Minister Oparanya atige gũkungio ũteti thũgũrĩ-inĩ ya kahũa na Iran gũkinyĩrĩria atĩ ndĩgwĩtĩkĩra kwambĩka mĩario na Amerika nĩguo kũnina mbara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere.
macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank, ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ, hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Kamakuinuka. Taga CDM Kirato kuma Korea Limuru County ya Kiambu. Yes. Hari mundu wajira Jeff Deretio murehire ya njohire. Ne Deretio tari njega. Hiyo hiri rere onogirara mawoni maria mandikirwa and people are very sad. Tathikiriria. Munasema pombe. Tembea Theta Ward Murera Darasha. Saa moja wa mama na wazee ni kama mkutano. Mara hukaga guthie kwara nginya atumia. Steve ni akugeithĩtie.
Steve oyo umwe bana no ageithio ni Derito Waihora Jeff tigai kwaria cia njohi tondu na cia cai mutirari na niguo munyuago ithe ndoigwo cio ni muciririe mukunderu mundu te kwenda kuona thina ni twiranaga andu riu turera na uma it is wrong tondu taru turari uhoro wa ikuri waigua sai ate mundu anyuite sai akua. Stop losing focus. No, I'm not losing focus. I am telling him as is. Utigana ke wo kinango funyonaga makiambata kabitari thukuru marathie. Jeff, we need to change as Mount Kenya not to look to where leaders and police are going every now and then. We know the owners of those businesses, tuwachangamkie Kivu sasa mshone Kevo kuma Dodori gwa Kiogo. Wito kia Rutara njohi ni athirire ni unyitaniri mwega wa matora riu mikawa ni meige ni mwagi wa kia Rutara no tungirekererio twacoka njohi na tiwega kaya tumia tangirana tumire tutari nguo torona kana thirikari no tuigue ta Gen Z ni tondu riu ri ngai mwathani riu ne kuga atiriri riu menya ni twaroga bururi wo yothe Nyox due to compare hiyo pombe imewekwa kitu ya kuongeza mungaro yo ni gututhomeire Jeff na Nyox kede mwire andu aria oru fiu ni mashifu tondu ha njohi inyuagwo thaa cia hwaini uramukora kirafu muthenya akiuga agurirwo watho gutire gutituraga watho guku yo hino nyo ko ino rigathira riria atumia magatiga kuguragwo nayo kuguragwo na uthonini kiu ni kirumi kia refi aria marathimaga njohi uthonini muraria ukaiga kindu mukoro-ini kirafu ki hau andu manyuaga kuma rucine. Our leaders have failed us terribly. We need to discuss these issues of alcoholism in Mount Kenya region. Andu ane mathia kanitha makaruta gicunje makahoerwo makaigua wega riu gatugia atiriri life is very spiritual na ndakwira ta makataruona ni twetikirie ati iko baba itu ni anyua njohi ri ithu ni twitunyue taru he mu thikiririo mu twandikire atira muraria mana brother yakwa arakeirwo nyumba njega arokire araruta mabati aracoka arathia arendia aranyua njohi riu ri mendagia nguku makendia mabati makendia nguo ciao cia mwiri makendia iratu na tutionaga ta hena thina handu hau ena guo muingi we oi on a warm summer's evening on a train bound for nowhere met up with a gambler. We were both too tired to sleep, so we took turns staring out the window at the darkness. The boredom overtook us, and he began to speak. He said, "Son, I made my life out of reading people's faces and knowing what the cards were by the way they held their eyes. So if you don't mind me saying, I can see you're out of aces. For a taste of your whiskey, I'll give you some advice." So I handed him my bottle, and we drank down my last swallow. Then he bummed a cigarette and asked me for a light. And the night got deathly quiet, and his face lost all expression. Said, "If you're gonna play the game, boy, you gotta learn to play it right. You got to know when to hold up, know when to fold up, know when to walk away, know when to run. You never count your money. When you're sitting at the table, there'll be time enough for counting when the dealing's done." Now every gambler knows the secret to surviving is knowing what to throw away, knowing what to keep. 'Cause every hand's a winner and every hand's a loser, and the best you can hope for is to die in your sleep. So when he'd finished speaking, he turned back toward the window, crushed out his cigarette, faded off to sleep. Then somewhere in the darkness, the gambler, he broke even. But in his final words, I found an ace that I could keep. You got to know when to hold up, know when to fold up,
know when to walk away, know when to run. You never count your money. When you're sitting at the table, there'll be time enough for counting. When the dealing's done, you got to know when to hold up, know when to fold up, know when to walk away, know when to run. You never count your money. When you're sitting at the table, there'll be time enough for counting. When the dealing's done, you got to know when to hold up, know when to fold up, know when to walk away, know when to run. You never count your money. When you're sitting at the table, there'll be time enough for counting. When the deal's done. Raboretagwo Gambla runitwo ni Kenny Rogers na nyoka vinirete nyimbo cia country atarunirwa mucanjamura muno aigua wega menyaga riri riria wagirwo ni guikara riria wagirwo ni kwehera kiharo riria wagirirwo ni gukorwo kithaka na cards cia niki wagitheka. You have to contextualize everything I say. Aya Nedomereri uratutumira Nini ndathaka rwimbo kana ni we Nedomereri uratutumira nyina ngari. All right. Oh good, you have been a faithful God. Nikahinda kega ga guthomerwo mohoro na njira daya. Yes. I was taken aback. That is your Haya. Here is ready. Na timu itu yothe ya mohoro tumenye maria tutagathagirwo na njira daya. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Jeremiah Kioni munini wa mutongoria kiama-ini kia Jubilee ni ambĩrĩirie kũina rwĩmbo rwa gũtũgĩria ũhoti wa Gachagua thutha wao gũthika ũthũ wa kĩũteti. Arĩmi kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga nĩ morĩtie minista wa Thothaitĩ Oparanya atige gũkungia ũteti thũgũrĩ-inĩ ya kahũa kao, na thirikari ya Iran no ĩkinyĩrĩirie atĩ ndĩtĩkĩra kwambĩka mĩario na Amerika nĩguo kũnina bara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa mweri ũmwe rĩu. Aria mahucikanire na ikuo icio matwarwo igoti-inĩ, akorwo nĩ kuohwo mekuohwo nĩgetha gũgĩcoka kũrĩhwo kĩhoto kĩa andũ arĩa moragirwo gĩkorwo kĩonekete. Twero atĩ tuge tutam tũrĩ mũthiri nĩtabara wĩra gakana gaku nũ ũkagũrĩra kamwe skiri gatuĩka namba ĩmwe, koguo nĩ katwamenereru ama twakuota ciana nini. Ũndũ ũgĩkĩka ũtukũ ona kũngiugwo ũtukũ kwa atumia nĩo maimĩraga ũndũ rĩu rĩ athuri makomaga na ciana ciao meanĩkaga magĩthiĩ na magũrũ no makuire tene. Irabu gũkũ ihingũragwo rũcinĩ na arĩa maraturuga nginya nĩ atumia, na atumia arĩa maraturuga rĩ rũcinĩ ũngĩroka gwake rĩ nĩ ta gũcamario. Athuri aitũ marokaga na matinyua cai, matuĩkire no manyuire njohi maigĩinaga tathara. Rĩrĩ itũra ritũ kwĩ atumia matigĩtwo marĩa njigua na ti kĩndũ kĩngĩ nĩ ũndũ wa kiugo njohi. Rũcinĩ rwega nĩ ngatho nĩ